Tafikinya kihande tha mugwanja na uhoro uria twinaguo muthenya wa umuthi ni uhoro mwega, uhoro wa kukuririkania ati uhoro uyu ni mwega wa Ngai wa kumugoca na kumwambararia kumunengereria ugoci wake niguo tukaha gukwira ni tondu Ngai uyu utumite wiki ngima tukorwo twi muoyo. Ngai uyu utumite ukorwo kiumagara na ugacoka. Ngai uyu utumite ukorwo ati ni uthiite na ngari ciakitwo na moko ma andu na mwathani ni atikirite ugacokereria na ugakorwo na thayu. Ngai ucio wiki ngima matuko maya mothe mathirite wiki ngima nimo magathira oro uguo nawe uri o muoyo. Ngai ucio niwe twoka kwambararia muthenya wa umuthi. Ngai ucio niwe twoka guteithia ritwa riake rirogocwo utuko na muthenya. Riu gagikwira kuhwiriria nigetha tunengererie Ngai ugoci. Nawe wi hari uri ukorwo kidumira message namba ya 21182 hari uri ukorwo kidumira na message ya namba ya 21182 ukorwo kimenyithia mwena uria uri nigetha tukorwo tukinyitania muthenya wa umuthi twambararie ritwa ria Jehova tumunengererie ciake tumwire ni agire na hatiri undu ungi. Timu yothe iharireirie muno na muthenya wa umuthi ithaa riri ya mbere ngatikana muno ni tondu wa mwathani muthuri ngoretwo ngimuhanga ni muthuri ukoretwo miena na miena no Ngai witu ni mwega ni atikirite gukorwo hamwe na ithui na riu atiri undu ungi aikaria haria Ruiru aikari amatura maria marigiceirie mwena wa Kamakis muikari wa kuguothe ona aria maigua kanitha wa Wonders Tabernacle mundu wothe uigua kanitha wa Wonders Tabernacle ni muiguaga ndarehe ciana haha cikaiga ati nie nderetwo kana nie nderungurwa muthuri witagwo Victor Gabriel na omothe tukagoca Ngai gukorwo na ndungata ino ya Ngai ofacia wa kanitha wa Wonders Tabernacle omothe ni gutuhingurira tabarira ino ya kigoco gia Kameme TV muthingi wa ururi ne ukorwo agituhingurira na njira ya kwaria kiugo kia Ngai na ukorwo agituhingurira na njira ya mahoya ni tondu gutongorio ni Ngai na kiugo gutongorio ni Ngai na mahoya niguo kindu kiria kia bata uguo kuhereria na Reverend Victor Gabriel akorwo akigira mitambo. Karibu sana mtumishi wa Mungu muno ni undu wa ihinda riri riega ni turanitwo muno ni wira wa Ngai wako wi muingi no muthenya wa umuthi ni nyonekete Ngai arokigocwo tukwendete muno na ria ngujira ukureha handu makenire muno na ni makorwo magikinjira ofacia agithire ko wa Wonders Tabernacle na umuthi ni wao ni arikia gugioka riu ndaikani ni muno tuhingurira tabarira na ni njui ndukwaga ciugo igire kana ithatu na ni ndiramenya he handu hangi uraikuroko haha guothe ndakugucia ndakura uka utuhingurire kiugo na ya wetikira. Karibu sana. Asante sana ni thank you muno Martin wa Janet. Amen. Na Kameme TV ni undu wa ihinda riri riega. Amen. Ria kuigua kiugo kinini muno kia Ngai. Amen. Ni ati ihinda riri ni riega mwirori wothe wa Kameme ni etereire kurathimwo na kuigua undu mweru. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. No kiugo kinini muno kiraria uhoro wa ati Firauni akirwo agitumanirwo ni Ngai kugera kwi Musa akirwo rekereria andu akwa mathie marekereria akirwo andu akwa no nginya umarute njera iria maturite thiini wa bururi wa Misri. Na wajaneti andu Israeli maciaragwo me ngombo na magatura me ngombo na magakua me ngombo. No muthenya umwe Ngai agituma Musa akiuga andu acio thiini wa ibuku ria Thama ithano muraini wa 1 na wa 2 marekererio mathie nginya murai ona muraini chapter 8 muraini wa 1. No kiugo kinini ndenda kuga ni atiriri ni thiini wa Thaburi 122 muraini wa 7 yugite atiriri duta njera yugite duta muoyo wakwa njera nigetha ngoce ritwa riaku. O ni mundu wa kayaga na ni mundu waigaga ni ngwenda kugoca no ni ndirona ndi njera no ndutirwo nigetha hote kugoca. Na undu ri ngiuga munini ni ati andu ni marakaya marutwo njera angi ti njera ya kamiti no ni njera ya muturire ni njera ukona mundu ekuo no riu he kioho kimumite thutha he njera imumite thutha na ni kiriro kinene muno gukaya arutwo njera iyo muturire wa njera ri ona wa kawaida ri mundu ucio akoragwo emuhikire maundu maingi muno wajane tututire twaigua tugitirwo hiki njera ati kwi mundu urahikania tuthie njera tukaone hiki ucio kwi maundu matekikaga njera tutire twaigua mundu ati njera ati ni aragurire mugunda
tuthie tukone akineo taitu tutire twaigua kwi maundu matekekaga njera nayo njera ya muturire ri noguo ehana ati kuri andu o matire kuria matihingiirwo no me njera-ini ya muturire andu acio niohe andu acio mageria gwika maundu makarigwo maundu macio mekumeka atia na niguo mundu aigaga atiriri ruta muoyo wakwa njera andu angi mundu araiga atiriri ni ageretie maundu kana ni biashara no akona irio njera ni njohe ni ageretie gwika maundu mangi manene muno ni ta muoyo wa mundu uyu ugakorwo ni muohe na wi njera no tuko muthi kuri andu mekuma njera utuko muthi kuri andu me njera ya muturire njera ya mirimu njera ya maithori no ni kuri Jesu wokire akiuga njukite kuohora aria me njera thiini wa Luka nyamuraini wa 18 akiuga ni njukite nigetha acio marakaya marutururwo njera na maime njera mari othe mundu njera ri ona ndariaga kirie kwenda gukoragwo kubangitwo hwaini ni irio cia muthemba uyu rucini ni curu wa muthemba uyu uguo noguo muturire njera ya muturire mundu no akorwo kiriendaga kuria tikiariaga kiriendaga kunyua tikianyuaga na niyo niki angienda kuria no tondu ni njera ri mundu ucio nginya murire wake agakorwo ni controlled mundu ucio nginya mwikirire wake wa nguo tondu mundu njera kana ni mweru kana ni muiru kana ni mukuru uniform ni imwe mundu njera ona ndehumbaga uriendaga akoragwo muohe na nginya nguo ciake igakorwo ikontroletwo no utuko wa muthi kuri andu makoretwo makiuga ngai ma njere nori ngarutwo njere nori njukite na kigo gia kuga ati matuko ma njera yaku ni makinyite muthia kwi Jesu wohoraga andu kwi Jesu rutaga andu njera kwi Jesu wiraga andu riu nduombitwo ture njera eno wombitwo uture muturire waku wa gukenera ngai na thiini wa muturire mundu njera akoragwo na iroto no iroto icio citiumaga ni tondu nginya iroto ciake ni ciohetwo Juthufu ari muroti na mutauri wa iroto no riria riothe ari njera ndonaga muturire wake ugithie kuringana na kiroto ni tondu ari njera no muthenya umwe akiuma njera na iroto ciake ciothe cikihinga urionete muthamaki utuko wa muthi kuri andu marotete iroto ciao kuri andu makoretwo magieterera no riu njera ikagiria maime no muthenya wa muthi ni muthenya wa kuma njera ni tondu indo iria ciothe mundu akoragwo nacio ona ungikorwo wina ki na wi njera gitingiguteithia andu aingi ni arathime muno no indo icio itingimateithia tondu me njera andu aingi mena maundu manene muno no mohetwo njera ya muturire matingimakenera undu umwe wa njera ri tugikurikiria hau Janet ni atiriri mundu wothe wonaga wi njera akoragwo na kindu gitagwo sentence kana kioho heituiro atwireirwo agatwirwo miaka 5 agatwirwo miaka 4 agatwirwo miaka 3 na he kiria akoragwo hetwo na andu othe matiko mohetwo ndumwe no hindi ria mundu ucio atangiohorwo kioho kiu erwo ituiro riu ni ria kinya muthia mundu ucio aturaga mufungwa na mundu ucio aturaga ohetwo kuri andu na mohagwo kioho kia nja no muohe mundu ucio ndangiuma bururi wao onoko ni aroneka agithie no muohe no hindi ria ituiro riu ria kinya muthia kanerwo atiriri urio twireirwo kioho kiu ni gia kinya muthia mundu ucio akagea na wiyathi kuri andu maciaragwo family-ini yao ni kuri judgment kana ituiro riragwo ati waciarwo guku no nginya urare murimu uhana u waciarwo guku no nginya ume na thina uyu wi kioho kia family iyo matire kamite no ni moheirwo mucie kwao makohwo na mirimu angi makohwo na mathina angi makohwo na maundu maritu muno no kioho kiu nikio turenda kuga utuko wa umuthi ati kioho kiu na kigoco kiria gikugocwo utuko wa umuthi kioho kiu ni gigukinya muthia tondu mundu aigaga atiriri ni ndutwo njera nigetha ngoce Ngai ndugweterera kurutwo njera ukwanjia kugoca na nawe wanjie kuma njera utuko wa umuthi ni ndirenda gukwira kigo kia Ngai na kigoco kio muthi ni ukuma njera-ini iyo kioho kiu ni gigukinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu we wohetwo ni mirimu ni urohorwo riu we wohetwo ni kwaga wira okuohorwo thio kone wira we wohetwo ni kwaga kiria giothe ubataraga kwaga mbeca ni urohorwo thie mbeca-ini ciaku thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu kioho giothe njera hingurwo na wohorwo mundu akinyaga muthia
na Firauni akirorekereria andũ akwa reke mathie Isiraeli riothe rikiuma njera utuko wa umuthi angikorwo Isiraeli rĩaimire rĩothe no mume mwĩ family yanyu yothe njera ĩyo ya shaitani na nĩtatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũgĩtĩkia hamwe tukiuga utuko wa umuthi wewe njera ya mũrimũ uma njera ĩyo rĩu wewe njera ya kũhinyĩrĩrio uma njera ĩyo rĩu ndakũhoera ume njera ĩyo njera ĩyo ya kwaga wĩra uma njera ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũyũ nĩ utuko waku wa kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo oguo nĩguo twahoya amen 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 wow etagwo Reverend Victor Gabriel kanitha wa Wonders Tabernacle. Thank you baba itu ni tondu wa ndaika icio nini na gutuheitha gumia riega ria kutuhingurira kiugo kia muthenya wa umuthi. Ni tukuohorwo na nima ni tukuohorwo na ni tukuohorwo tukuma njera ya mathina ni tukuma njera ya mirimu kugerera kigoco kia muthenya wa umuthi kugerera hinya uria wario haha kugerera ndungato ya Ngai ya hingura kigoco kia muthenya wa umuthi ni kuri maundu megwikika Ngai arokurathima na wike maundu mega na ni ndiramenya muthenya wa Sunday wina crusade nene muno haria Ruiru haria kiharo kia Ruiru na ni Martin wacha ni ngoka ndukimanyiti ogeni andu a Ruiru na kundu guothe andu a Ruiru na matura mothe marigiceirie Ruiru ndakunyita ogeni ni kuma rucio ruru roka haria kiharo Ruiru stadium twina kigoco wa mbere ni kigoco kinene muno gya kuohora andu njera na kigoco kiu twina Martin wa Janet twina Karago wa Muraya twina Joy Janet twina Tirisa na twina Village Buthia aini othe nginya Chege wa Wiri othe me hau na Soti Baba twakorwo hau andu makiuma njera ni undu wa kigoco rucio giharo gya Ruiru stadium ona Sunday twakukuma thaa 9 na inyuothe muri anyite ogeni muke tugoce Ngai na Ngai ni akamurathima. Namba yaku nigetha mundu agenda gukimenya direction kana hihi mundu ngenda gukwariria hihi namba yaku ni 0 namba yakwa ni 0722 561 549 micokere ngumigwa ya muico namba yakwa ni 0722 561 549. Asante sana. Asante. Twakena riu ikuruka gukungi akuheane horo. Asante sana. Tuonane muthenya wa Sunday. Amen. Amen. Thank you very much. Ngai ro murathima na mwike maundu mega ona makirathimo inyu mwe hamwe na ithui thiini wa tafariri no ya kigoco Friday ginya si hande haria thaa 7 tahorero hau nake Pastor Mwangi Sakayo wa haria kamuteini ni haririirie muno gukana timu yake yothe haha nigetha twambararie ritwa ria Jehova na kiugo o hamwe na rwimbo tuguthi naruo na mbere ndukagerie guthenga guku gwa Kameme TV muthengi waru ndukariganirwo ndinagikoro uguo kama kawaida tengera haria thimu-ini yaku undumire ciringi 99 niguo pepe namba ya 919155 na ni weterere ciringi 300 uthi haria thiini wa thimu-ini yaku utume ciringi 99 niguo pepe namba ya 919155 weterere ciringi 300 na kwina bonathi ya 20 andu 20 ithaa riri andu 20 ithaa riri ya mbere o mundu 20 na oho 300 hari mundu umwe uguo geria munyaka ucio weterere oro haha na ningukuhurira thimu ngurie wi mwena uriko gwa Kameme TV muthingi wa ruri Tito wa Bethi. Yes Martin no akigwo ni tukuohorwo njera ri ni turamiuma tutirameikara ringi na turagoca tutoriohe ndakwira tondu Ngai ni etikirite tuohorwo. Amen. Ina ni ndina thayo muno. Amen. Na ngagoca Ngai ni kundu amatigari mo muthi. Amen. Nigetha njuke ndemugoce. Amen. Ina ni ngugaga ati Martin korwo Ngai ni etikiririe mundu mombe thi nake mundu ni angikoe na rungathio ruingi muno na mwiyungururio munene no nikio giatumire Ngai arikie wira wothe we mwene ewika tondu ko ni erire mundu reke ngumbe undeithiririe wira anging'ethagira Ngai akoiga tigane ni ndatumire higo ya njombu yonekane ri na agatiisa Ngai ningugira higo no riu Ngai agitikira reke ndikie maundu mothe ndinie gutikanagie kindu tunging'ethanira nakio. Mwathani arogocwo. Amen. Apostle Job. Yes Martin. Ndirakwira kiugo kiu ni kia hinya ati korwo mwathani woheanaga higo korwo ni mundu ona korwo woheanaga muoyo
Korwo nĩ mũndũ sorry. Tũngĩrĩ gũthirĩte. Korwo nĩ mũndũ sorry. Korwo nĩ mũndũ heanaga higo. Tũngĩrĩ gũthirĩte no. Korwo nĩ mũndũ heanaga muoyo. Kwanza yakwa. Ona angĩgũthirĩtĩte mũno akwĩra we cokia kagoti kau. Ona ningĩ rĩreheri. Ona angĩrakũhũrĩra thimũ akwĩra we no menya ũguo ũraria ndũraria wega. Ona ritho rĩakwa. Nĩ ngũgĩra muoyo ũcio. Ngũgĩra rĩko. No tondũ ona kũgũrũ kwa right nĩ ndĩragĩra. Gũgũticirwo. No tondũ nĩ Ngai ndoragio kĩũria. Ndoragio kĩũria. Karibu sana. Niĩ na ndĩra thayũ. Atira kũrĩa Kameme. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũka. Tũgoce hamwe. Na nĩ kwenda kuongerera atĩ andũ arĩa matwaraga andũ njera rĩ. Aingĩ nĩ arĩa makoragwo matũĩ wega. Na aingĩ nĩ arĩa ona tũmaheaga gĩtũmi gĩa matũtware njera. Tondũ mũndũ ũrĩa ũkũĩ wega rĩ nĩ ũgũtwaraga njera. Nĩ ũndũ wa kĩande kĩrĩa. Ũrĩa ũkũĩ wega. Mũndũ ũrĩa ũkũĩ wega rĩ. Nĩ ũgũtwaraga njera. Ũrĩa ũheaga kĩande rĩ. Nĩ ũgũtwarithagia njera. Nĩ waria ĩ. Ũguo mathĩna maingĩ marĩa twĩ namo rĩ. Ũreheirwo. Na njera nyingĩ iria twĩ thĩinĩ wacio rĩ. Tũtwarĩtwo nĩ mũndũ. Tũtwarĩtwo nĩ andũ arĩa twahete kĩande gitũ. Oh my goodness. Ũguo Ngai arotũrute njera-inĩ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ngũgoca Ngai tondũ hece ndũng'ũ rĩ. Ndakiumire thibitarĩ. Nĩ araumire. Rĩu hara hake mũciĩ. Rĩu nĩ ahurũkĩte mũciĩ handũ. No tũmatunda ararĩa. Ngai aromũtwarithia na mbere na kũmũhonia. Na nĩ mũini witũ twendete mũno. Na nĩ mũciari witũ twendete mũno. Cokeria andũ othe ngatho nĩ kũmũnyitĩrĩra na mathiĩ na mbere na gũkĩmũrora tondũ nĩ mũthuri na mũthuri agũkinya hau rĩ. Aikaraga akĩroragwo. No tũmatunda. Na Ngai arogocwo nĩ amu akũhoha ti kũma. Asante. Mũndũ gwĩtwo Royce Mwangi. Yes. Nawe wiki yaku ihana atia? Ikoretwo ĩ njega mũno. Tugacokeria Ngai ngatho. Ikoretwo ĩ ya kĩrathimo. Na nĩ ũrĩa ndataũkirwo nĩ kiugo kĩu mũhunjia hunjia. Ona Ngai nĩ ekwenda tweherie njera-inĩ ya andũ arĩa metuaga atĩ nĩ arata aitũ na hĩndĩ ĩyo nĩ thũ citũ. Koguo Ngai atweherie kwĩ njera ĩyo. Atwehererie njera icio cia arata acio metuaga nĩ arata aitũ na nĩ thũ citũ. Amen. Tukamera othe marute iratũ iria cia igũrũ mekĩre twaraba tugoce Ngai hamwe njoke nyite my dad ũgeni ekũrĩa mwena wa Meru na my mama harĩa Banana brothers yakwa na sisters yakwa arĩa tũtarĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ maikare hau tuned tugoce Ngai. Amen. Yes. Ona Shiki Mwaki Kimwase haha. Kimwaki ndakĩrĩ haha. Kimwase. Na student ndakĩrĩ haha onake. Student nĩ maraingire thukuru. Nĩ agĩikare hau. On behalf ya timu yothe tongoretio nĩ Sami wa Ndarama, mũndũ gwĩtwo Niko haha hamwe na ithuĩ na mũndũ gwĩtwo etagwo Buru wa Base tikĩrĩ hamwe nake. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa harĩ ũguo ha gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo rhythm nĩ mũndũ wĩtwo Sam Ki hau ũguo nĩgetha maũndũ mothe matigĩrwo nĩ mega. Asante sana. Tũkũina rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ na ũmũthĩ rũkariganĩrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na kambuni ĩtagwo World Start magoka magatwĩra ũhoro wĩgiĩ Canada, UK na ũrĩa maratwara andũ na hoho mena kana thukuru marathomithia andũ wega ũhoro wa gũkorwo ũgĩthondeka kahũa na cocktail. Andũ ame hamwe na ithu metagwo World Start na nĩ megũkorwo magĩtwĩra megiĩ kambuni yao. Ndũkĩhorererwo hau Kameme TV mũthĩgi waru. Ndũkariganĩrwo 300 no kũgeria mũnyaka gwĩ baby number ya 9191155 geria mũnyaka ũcio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai nyĩmbo igĩrĩ ũkorwo nawe nĩwe mũhotani wa 300 baby number nĩyo 9191155 na account nĩ K wetere 300 na bonus ya andũ 20 o mũndũ 20 mũtumia ũmwe warĩ na thirĩ na thirĩ ũcio rĩ mũthuri we agĩkua na ndagĩkwĩra atigirwo atarĩ onake andũ arĩa mamwĩtagia thirĩ rĩ arĩa mamũĩ wega atĩa arĩa mamwĩtagia thirĩ arĩa mamũĩ wega nĩ neighbor nĩ aratake nĩ aramarianagĩra nake hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arĩ muoyo athuri a mũhĩrĩga arata mũhĩrĩga na kĩama na ndĩrakwĩra reke kĩrĩa mũthuri wake akuire maũndũ marĩa onire no nĩ atĩ nĩ arĩhĩirwo nĩ Jesũ ona wĩ hau thirĩ waku nĩ ũkũrĩhwo nĩ Jesũ tiga kũmaka nĩkĩ wĩ nakĩo thĩinĩ wa gwaku mũciĩ kawĩtĩkio kau wĩ nako kanini Ngai witũ nĩ egũka na atuĩke wa kũrĩhĩra thirĩ. Ndiũĩ kana my brother wĩtwo Niko raini-inĩ ya rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ ũmwe warĩte thirĩ wene agĩkua atarĩhĩte thirĩ ũcio agĩtigĩra ciana ciake.
umwe waretathire wene agĩkua ndaretathire ũcio gĩtiga mũtumia na rĩake makĩra ndwathire wa mbeca gĩthiĩ nĩ mũrerathire iwothe ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ arutire kĩrĩa na thakame itirwo nĩ wega na twaku monatea gĩthiĩ nĩ mũrerathire iwothe ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ arutire kĩrĩa na thakame itirwo nĩ wega akĩrĩra mũno nake ĩkĩmũiyũra ngoro agĩthiĩ agĩkora Elisha akĩmũria gwĩka atĩa nĩathire gĩthiĩ nĩ mũrerathire wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ arutire kĩrĩa na thakame itirwo nĩ wega gĩtuĩraga gĩthĩnio na kĩũragwo nĩ tha thirĩ witũ rĩke nĩ thenio gĩthiĩ nĩ mũrerathire wothe ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ arutire kĩrĩa na thakame itirwo nĩ wega Johanniwa tondũ rĩu no yakũrĩa ngũthiĩ na twana twaku ũkona atĩa gĩthiĩ nĩ mũrerathire wothe ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ arutire kĩrĩa na thakame itirwo nĩ wega Araine
Jesu tumukumie tumugoshe. Arainirwo Jesu. Arainirwo Jesu tumukumie tumugoshe. Maundu makugegania maniakite umuthi niekite maundu makugegania. Arainirwo Jesu. Arainirwo Jesu tumukumie tumugoshe. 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 Jino ni wa mundu etikirike. Ithio ya tene. Kwaruta wa igongona rĩa njino ni wa mundu etikirike. Arainirwo Jesu. Arainirwo Jesu tumukumie tumugoshe. Arainirwo Jesu. Arainirwo Jesu tumukumie tumugoshe. Tumukumie tumugoshe. Arainirwo Jesu. Arainirwo Jesu tumukumie tumugoshe. Ithio ya tene. Kwaruta wa igongona rĩa njino ni wa mundu etikirike. Ithio ya tene. Kwaruta wa igongona rĩa njino ni wa mundu etikirike. Arainirwo Jesu. Arainirwo Jesu tumukumie tumugoshe. Arainirwo Jesu. Arainirwo Jesu tumukumie tumugoshe.
nago elesione Ikoni nido Garatia Emesero manakorosa Yahujire Nake uje wa Thessalonike Yesone mwega naiwithanĩtie Ĩtũrĩrĩtia thĩ yothe na Ngai Ũrĩa werira kahonoka Yagatũrania na Ngai igũrũ Ikorinitho Garatia Efesero manakorosaĩ Filipi Nĩahunjire akĩhunjia gwa Thesalonike Mutumia ũrĩa tuiga menetwo ũcio nĩwe ngeta mwendwa wakwa Ikorinitho Garatia Efesero manakorosaĩ Filipi nĩahunjire akĩhunjia gwa Thesalonike Kugitendo theri munene Garatia Efesero manakorosaĩ nĩahunjire akĩhunjia gwa Thesalonike Mutumia ũrĩa tuiga menetwo ũcio nĩwe ngeta mwendwa wakwa Ikorinitho Garatia Efesero manakorosaĩ Filipi nĩahunjire akĩhunjia gwa Thesalonike Garatia Efesero manakorosaĩ nĩahunjire akĩhunjia gwa Thesalonike Nĩ andũ
rĩrĩa rĩtwa rĩake itheru rĩrĩa nducĩka ĩthikĩra ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna nĩandũĩrĩire mbara ciothe na maheri akahotanĩra no ndĩmũkumĩrie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩkũruta mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ mwathani ũcio nĩandũĩrĩire mbara ciothe na maheri akahotanĩra no ndĩmũkumĩrie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ndirikaga nĩrĩo tigĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũthĩre wa theru nĩandũĩrĩire mbara ciothe na maheri akahotanĩra no ndĩmũkumĩrie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩkũruta mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ mwathani ũcio nĩandũĩrĩire mbara ciothe na maheri akahotanĩra no ndĩmũkumĩrie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai.
kurera message cikaingĩha mũno kurera maragĩtwĩrora ithaa rĩrĩ gĩro mũrathima mũthiĩ na mbere nginya cihande harĩa thaa mũgwanja kĩgoco nĩ kĩnene na kiugo nĩ kĩnene ngũharĩrĩrie maũndũ manene thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩ narĩo rĩtanainĩkĩrĩra ndĩra gũtwara kũrĩa kambuni ĩtagwo World Start nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩmenya wega ũgũikara hau na karamu na karatathi nĩgetha ũthikĩrĩrie World Start nĩkĩ matũrehere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na njoka kũririkania atĩ niĩ Martin wa Janet ndoka na mbeca nyingĩ niĩ ciakwa niĩ haha o mũndũ kĩheo ita zawadi arĩa masapotaga wini wa Martin wa Janet arĩa mekagĩra nyĩmbo ciake arĩa mendete wini wake arĩa maigaga Martin wa Janet nĩ tũnyitagĩrĩra kĩheo gĩaku thank you ngaĩro mũrathima na mwĩke maũndũ mega we ũtarĩ wekĩra rwĩmbo rwĩtagwo Jaine ciaku ngũka na ũgocie nako kanua gakwa kaiyũire ngatho no rĩ wega ũmenye nĩngenete kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega rĩu we ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku no kũhinya oya thimũ yaku thaa ici oya no amĩoya haya tahinya *811 332 hash nimecokere rĩngĩ hinya *811 332 hash weka ũguo andũ 20 ithaa rĩrĩ andũ 20 andũ 20 o mũndũ ngiri ĩmwe ekĩrĩrwo ĩta credit ũguo we gũteng'era gwĩkĩra rũgambi rũu utume message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku kwĩ namba ya 0723328846 weterere credit ya ciringi ngiri ĩmwe tũteng'era andũ 20 ithaa rĩrĩ meke rũgambi rũu nake mwerekera wakwa akuonererie tũcokererie na mũgeni witũ wa World Start Ukienda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya *811 332 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku hinya *811 332 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku waria manĩtũ twaranĩte wega waria manĩtũ twaranĩte wega asanteni sana inyuĩ mũgĩkĩra rũgambi rũu ũrahihinya thimũ yaku *811 332 hash na rũgambi rũu andũ 20 ndagĩka icio citigarĩte ciĩhande thaa ithano o mũndũ ngiri ĩmwe andũ 20 mekĩrĩrwo credit ũguo geria mũnyaka ũcio ũkũhihinya *811 332 hash na ndũkahũre thimũ ĩyo kĩrĩa ũgwĩka no gũtũma message na weterere mũnyaka na weterere kwamũkĩra ciringi ngiri ĩmwe ĩta mwena-inĩ wa credit ũguo gũtũmĩrwo ĩ mwena wa credit gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ niĩ ngetwo Martin wa Janet ndũkariganĩrwo ndagĩka citigarĩte 300 ndinengerete mũndũ ona ũmwe 300 ndinengerete ona ũmwe tageria mũnyaka ũyũ nĩgetha ndagĩka icio itigarĩte ciĩhande harĩa thaa ithano ngoro ngĩgũikĩria ciringi 300 pipi number 919155 account ni K geria mũnyaka wa ciringi 300 na bonus ya andũ 20 o mũndũ ngiri 20 Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũingĩre thĩinĩ wa arĩa maratwĩroreire tũgacokia ngatho tũkamũkĩra ũgoci nĩ tondũ wa kuona andũ aingĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa YouTube twĩ live koguo YouTube ya Kameme TV Kenya wathi harĩa page ya Martin Janet HSC kũu twĩ live na njĩra nene mũno na tũgacokeria arĩa matwĩroreire mwena wa Facebook ya Martin Janet HSC arĩa matwĩroreire nĩ andũ milioni na milioni Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ o mũndũ wothe ũtwĩroreire ngaĩro mũrathima na mwĩke maũndũ mega arĩa matitũmaga message matiaragia makoragwo maikarĩte o TV-inĩ na nĩo aingĩ nĩo mamilioni tũkamũcokeria ngatho na tũkamwĩra nĩ wega asanteni sana ũmũthĩ twĩna Brenda kana wagatonye nake ũyũ nĩwe ũmwe mũrũgamĩrĩri wa World Start na nĩ wega moke magĩtũtarĩria World Start nĩkĩ na nĩkĩ mareka thĩinĩ wa kambuni ya World Start na matwaraga andũ kũrĩa Canada na njĩra hana atĩa ona kũrĩa South Africa matwaraga atĩa ona bũrũri ũrĩa wĩriragĩrio na UK no ũkorwo ũgĩthiĩ akorwo wĩna mũrwaru wĩ hau ũtathiĩte India nĩ agĩte njĩra ona ĩmwe wararĩ na kambuni ta World Start nĩ megũkorwo magĩgũteithia karibu sana Brenda thank you mũno Martin nĩ watũcerera rĩngĩ yes
tukwendete muno. Thengiũ mũno. Ukimaririkania ritwa. Njitagwo Brenda wa Gatonye, nyumĩte hau World Start Africa, na kambuni itũ ĩkoragwo ĩgĩteithia andũ gũthiĩ mabũrũri ma nanja. Yes. Karibu sana nigetha riũ tutarĩrie wega wanyu na kĩrĩa kĩngĩtũma mwĩroreri wĩ harĩa akorwo akĩarĩria na kambuni ya World Start na inyuĩ egwa kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ kĩ. Karibu sana. Nguga rĩngĩ twĩtagwo World Start Africa, twĩ harĩa Pension Towers ya Loiter Street, hau floor M2. Ofici twĩtagwo World Start Africa, na wakinya hau nĩ tũkoragwo tũgĩgũteithia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri ta Canada, UK, Australia, USA, tutindiraga na mabũrũri ma Arabu. No ũngĩenda gũthiĩ bũrũri ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩenda gũthiĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Okay. Yes. Turenda kũmenya rĩu wega wanyu wĩta World Start na ũrĩa mũrateithia andũ aya maramwĩrorera kana inyuĩ mũkĩte na njĩra hana atĩa mwĩta World Start. Koguo World Start Africa nĩ tũteithagia na job placements, nĩ tũteithagia na scholarships, na ũngĩkorwo ngina wĩna mũrwaru hau mũciĩ ũtahotete gũthiĩ mabũrũri ma nanja kũrigitwo, haha nĩho ũgũka World Start nĩ tũgũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria. Yes. No tũrenda kũmenya nĩ mawĩra marĩkũ mwĩna mo nĩgetha mwĩroreri wĩ harĩa akĩmenye. Mawĩra marĩa tũkoragwo namo nĩ ma skilled na non-skilled. Skilled ni ma mũndũ ũrĩa ũthomete wĩna degree yaku hau kana masters. Non-skilled kana semi-skilled ni mawĩra marĩa makoragwo me ma moko, matirenda mathomo maingĩ ta ma gũthambia, matereba, factory workers, mawĩra ma beauty, mawĩra ma caregivers, housekeepers, mawĩra ni maingĩ. Wewe kinye hau World Start Africa tũgũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria. Okay. Mũndũ arabatara gũka na document ihana atĩa thĩinĩ wa World Start? Yes, nĩngũmũgweterera some of the few documents wagĩrĩirwo gũkorwo nacio. Number 1 ikoragwo your passport, kĩndũ kĩngĩ nĩ good conduct, ũke na gĩbandĩ gĩaku, gĩa aciari aku, na akorwo matirĩ hondu kamake no ũke ngina na death certificate, ũke na your siblings details, ĩyo nĩ brothers na sisters yaku, wĩna mũtumia kana mũthuri ũke ngina na ID yake, na maũndũ maingĩ ta mauga COVID certificate, na ngina ũtarĩ na some of the documents wendu kamake ni tũgũkorwo tũgũgũteithĩrĩria. Yes. Nĩ hena andũ marenda kũmenya inyuĩ mwatwara andũ ta Canada kana mabũrũri mo mũragweta, andũ acio mwamatwara ina security kũrĩ andũ acio niki harĩ kambuni ya World Start? Ithuĩ World Start Africa ni tũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria kũgĩa mawĩra na tũka make sure ngina wathiĩ bũrũri ũcio we comfortable, ni ũgũkorwo ni ũkuma ũgĩte wĩra na harĩa ngina ũraikara ni tũgũkorwo tũgĩgũbacĩrĩra. Yes. Okay, kwĩ mũndũ ũrakĩũria mũndũ egũka atĩa, no document peke yake kana nĩ harĩ marĩhi meho? Twĩna marĩhi, kĩndũ tũtarĩhagia no consultation, ũngĩenda gũka kwaranĩria na ithuĩ ni free of charge. No ũkorwo nĩ ũrenda tũgũtware mabũrũri mo ma nanja, twĩna marĩhi na tũrĩhagia commission ya 150 na nĩ tuongagĩrĩra 20,000 cia embassy fee. Koguo the total ĩkoragwo 170,000. Nĩ wewe kinyie nĩ tũgũteithia tondũ twĩna ngina lipa mdogo mdogo, ti mũhaka ũkorwo na mbia ciothe. We woka hau ofici ũnjĩre ndũrĩ nacio, wĩna how much nĩ tũgũkorwo tũgĩgũteithia. Yes. Kwĩ mũndũ woka na 100 rĩa 70 na igĩrĩra kambuni ya World Start. Yes. Nĩ ihinda rĩigana atĩa mũkorwo mũkĩhũthĩra nĩgetha mũndũ ũcio akorwo na visa na akorwo agĩthiĩ bũrũri ũrĩa arenda? Visa process yoyaga mĩeri 2 ngina mĩeri 3. Yes. Mĩeri 2 ngina mĩeri 3. Mweri wa mbere ni ũgũkorwo thiĩte kĩndũ twĩtagwo biometrics, kwĩ mabũrũri matarĩ na interview kwĩ embassy, koguo we ndũkamake, na nĩ gũkĩrĩ marĩa mena interview. Ũngĩenda gũthiĩ bũrũri wĩna interview nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩa embassy-inĩ. No korwo ni urenda guthii mabũrũri matarĩ na interview embassy, tũgũgũteithia gũthiĩ biometrics. Yes, after okay. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa atĩ nĩ igana kwa igana atĩ niĩ Martin wa Janet ingĩrĩha 170 ndathi harĩa njuga ndenda gũthiĩ UK, ngũthiĩ hĩtũkĩte kana hi interview rĩmwe nĩ thiaga ũguo ĩgathiĩ gacoka ũguo kagwa kana nĩ atĩa? Uhoro ũyũ wa embassy na visa, uhoro wa ma nĩ atĩ ndũkoragwo na 100% guaranteed ya kũgĩa visa. No ta kambuni ũngĩgĩa denial nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo re-application. Na re-application nĩ twĩkoragwo free of charge, koguo we ndũkamake. No nĩ tũkoragwo tũgĩteithia ngina ndũgakĩgwe, tondũ nĩ tũĩ mahĩtia marĩa andũ mekaga makagĩa denials. As a company tũgĩgwĩkĩra process, tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩgũteithia process yothe. Koguo tũmekaga sure ndũkĩrĩ na kĩndũ kĩngĩtũma wage visa. Ũguo mũndũ nĩ atige kũmaka harĩa. Mũndũ ndakamake. Atĩ kana ũrio ciũria hihi
etigire aca ndagetigire. Yes. Wow, he mundu riu weterire namba yaku ya thimu nigetha akorwo agigutumira message na akorwo hi agikuria kiuria o giothe angenda gukuria. Namba yaku ni iriku? Namba yakwa ya thimu ni 0702 112 802. Nigucokera ringi 0702 112 802. No uhurire thimu kana unyandikire message hau no ngenda gwikinyia ofici itu. Twi haha Pension Towers, Loiter Street, floor ni M2. No korwo wi nja ya bururi na no wende gwanjia process ino na ndungihota gucoka Nairobi ndukamake. Nituguteithagia ngina wi nja wa bururi tondu ndironire Martin wena audience ngina Qatar, Saudi, Turkey. Koguo ona mwena kuja mutikamake. Tugukorwo tugeka process yaku guku yakinya ni biometrics muguciikira mwena uria muri. Yes. Oguo nituge mundu wi Gulf. Yes. Mundu wi Dubai, mundu wi kunako mabururi. Na urenda kuma ku athiete direct arenda gucoka guku Kenya. We ndukamake ukundumira documents yaku. Ungenda gutuma mundu ofici-ini agwikire kindu gitagwo signing of the contract na kuoya rithiti ya marehi. No utume mundu, no process yaku no ikike wina kuja. Okay. Yes. Process ya marehi irathia atia thiini wa kambuni-ini yanyu ni tondu kwina karia nime na kuo barabara urakora maretia bia na M-Pesa. Inywe process yanyu ni atia? Ni muri mundu ariha ena contract kana process yanyu ihana atia? Number 1, ndukatikire kuriha mundu na kuja akiugaga aumite WorldStart. Consultation citu tutirarihia. Koguo mundu urathia akiugaga nturarihia consultation ni free of charge. No ngenda kuriha process ino twina pay bill kana ugoka tugakuhe bank account number. No ndugetikira gutumira mundu bia M-Pesa-ini. Tondu wekinye haria ni tukoragwo tugithoma contract, tuga sign agreement kati yaku na kambuni ino itu, tugakuonia kiria giothe tugugwikira. Warikia gusigna contract ni tugukuhe receipt. Koguo we wariha wina kuja umenye ndukugia indo icio. Koguo nyendaga wikinyie office ukienda gwika marihi. Yes. Burenda witu ni kuri andu makoretwo magitwara andu Canada makamatwara mabururi mo muragweta magacoka andu acio magathi gutwika street na kuo uguo kana magathie makaga andu maramabuata. Inywe mwita kambuni ya WorldStart muhana atia? Ni tukoretwo tukiona maundu mau mothe internet-ini. Okay. Na ni maundu moru muno. So those agencies ni ukoraga mundu aratorwo ni agency igakwira kana iga over promise maundu maria itangihota gukinyia. Ithe ta kambuni tumekaga sure wakinya kou kwina mundu ra ku guide, kwina mundu ra kuonereria mawira mau, kwi mundu ra kuonia ngina kwa accommodation. Kuo we ndukamake wina WorldStart Africa will safe. Wow. Yes. He mundu ra ngunyire muraciarire kana ka school. Yes. No tutareri horo wigie thukuru ya barista tumemenye wega na weyo ndagika imwe igiri. WorldStart twina kana kage karetwo WorldStart Barista. WorldStart Barista ni shukuru ya guthomithia andu kuthondeka kahua, kahua ga coffee. Koguo ungenda kwiyandikithia we shukuru itu turarihia 55,000 na ni course ya 1 month. 1 month. Na woka shukuru-ini itu twina lecturers a kirathi kia iguru muno aria twitaga lecturers na Q graders. Koguo thomithitio ni lecturer tocio ucio ni ura determine certificate winayo na wahituka ni turagutwara mawira mau ma barista ja wa bururi. Koguo ngenda kwiyandikithia cukuru hau Pension Towers. No wenda kweka admissions uguka hau office-ini itu WorldStart ino ya travel abroad to hau Pension Towers, Loiter Street, floor ni M2. Ni utuguteithia na curriculum na everything. Yes. Oguo ni tuge mundu enda guka guthoma aheo certificate. Na wega wa certificate yo nginya guku gwitu Kenya na kirathi kia iguru. Na no wandikwo wira mukawere menene wiriragiria ere omionaga nene neo mathia kunywa gacai na kahua. Wena certificate yo wena munyaka. Uguo we wi hau uguo wi hau wi mwanake wi muiretu ona muthuri ona mutumia mwena age utire na age mundu no athome. Yes. Okay. Na ni kothi ya only 1 month 55,000 only. Warikia 1 month ni ureka graduation ukagia certificate. Na mundu athomera kwanyu ni guarantee arathionete wira uguthi wonete wira tondu ririkana certificate yaku egukorwo different from others tondu ukigradetwo ni very high professional lecturers. Yes. Maririkanie namba ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0702 112
802 Mishokerere kahora 0702 112 802 kana ugenda gwekinya ofisi ukihau Pension Towers ya Loiter Street nigire na kwere andu marora ndugathiere ya CBK ukaena ihaha kwina GPO floor ni meza 92 wewe kinyia hau no urie Brenda nitugukorwo tukiaraniria. Okay, yes. Kwina mundu ajuria kana mwene mawira ma doctor mawira ni maige oria gugite ma skilled na non skilled. Skilled ni kindu kiuthomeire. Oko ni ugithomeire udagitari ri ugukiaga wira wa dagitari ati. Yes. Na hau ugire murateki mieri 3 nigetha mundu akorwe na visa yake. Yes. Na document kira kiratuma iteki mieri 3 ina wira munene kana ona kindu kithiaga na mbere uririkane process ino ira happen kwi embassy. Tithwe turakuhe visa ino visa uheagwo ni embassy koguo that process takes place in the embassy. Koguo ni embassy ikoragwo igika verification. Yes. Wow. Kwina muroria age ya guthima wira mau tiga guka guthoma haria barista. Age ya guthima wira mau ma UK na Canada. Age yanyu ni nginya ha mwena retirement ati we miaka iyo wina undu ngithie asha mafururi mo matikoragwo atena retirement age koguo kuma 18 years gina mundu wina hinya wa mwiri wa kuruta wira koguo no uthie na wandikwo wira. Yes. Oguo mundu wi haria waritaire ni atige uikara nyumba. Ona ungirora andu aingi madagitari maritaya guku Kenya mathiaga nja cia mafururi ma nanja kuruta wira. Koguo na retirement age ya 60 years. Yes. Okay, maririkani namba nigetha mekinyie rucio haria wabici na wiki ino yothe ukorwo kimariria na hihi kwi mundu ngenda umucokerie kiuria wega umuririkanie wega namba ya thimu nigetha uthi na mbere na kumacokeria njo andu ni aingi muno na urakorwo ukiamukira andu aingi. Yes. Namba yakwa ya thimu ringi ni 0702 112 802 0702 112 802 no ngenda gwikinya ofici gina rucio ni tuhinguraga from 8 am to 1 pm no kinye haria na twaranirie. Consultation ni free of charge tutiretia kindu guka kuria we ukatwaranirie. Okay. Yes. Ogo mundu ni atige gwitikira kwaria muno na thimu ati kuria ciuria ni ekinye wabici kana ungimwira ati wita murugamiriri wa Wallstart okro we hakuhi na Nairobi nyendaga wikinye ofici-ini era mekuraihu nao aria mekuraihu no mundumire message hau WhatsApp kana undigire gina ka voice note kana uhurire thimu no mutigakihure mathaa motuku muno ucoke muge tutiracokia thimu. Yes. Ira ni ndirari ku wabici yo ndiona kinya muramukira andu akuma Kitale handu aendoreti. Yes. Marara magiuka mara ona tumakoraga ofici-ini hau 7:30 tukiingira. Yes. Wow. Wewe mwe karibu ona mundu umite Mumbatha wenda gwikinyia wikinyie mwe karibu. Wow. Yes. Thank you Brenda dikiwe kana wina kiumo kimwe giuga gia tukirikiriria na andu acio agafu muno umaririkanie step ira muroya kana uria andu acio ungimaregister ucokeririkania andu aguku uria mureka oguo turikitie mundu we hau nja ya bururi na ni arenda kuma bururi ore ari athie mabũrũri mangi ndukamake tio muhaka ucoke guku ni tuguguteithia na process yothe ukundumira all your documents arafu ni tugukorwo tugika process yaku guku yakinya kwi biometrics ugwikira biometrics o bururi uria uri na andu aria meguku aria makoretwo magiuka thengiu muno muigwe mwi karibu na clients aitwa aria manjitie process na ithwe thengiu muno na kwi aria manjirire ndi magaithie ndoka guku na nimegukite umuthi nigwandikite Gathiro Peter na Hana Wakio. Thank you so much for traveling with us na nigwenda kugeithia gina my dad hau mwena wa Kiambu Muguga togo Francis Gatonye na my sisters demedete muno. Okay. Yes. Umarikani namba ya kukahora 0702 112 802. Wow. 0702 112 802. Utukore hau Pension Towers Loiter Street floor ni M2. Thank you. Asante. Wow. Thank you. Itako kabuni ya Wallstart dakika icio nio meguturugamirire na ngwiciria no wakenyita uhoro ucio wega na yo atana kenyita namba ni weo ni maheana. Ithaa riri gitukiruga mundu gwitwo Pastor Mwangi Sakayo ndiramwona ndani ya nyumba na reke ngwire Mwangi Sakayo mundu gwitwo Tito na mundu gwitwo Apostle Job. Yes. Mundu uyu wa Ngai ni aciarite ni aciarite gutire kindu kiega ta mundu uciarite riu muthenya wa Sunday ni agathie kuhingurira mwana wake kigongona. Wow.
Yeah? Yes. Amuhandire kigongona uguo. Kai mundu anaciara kai undu ngi. Ni kurekereria. Ni kurekereria. Riu mundu witagwo Paulo, Pastor Paulo. Yes. Yeah? Uria muraihu kwao. Paulo Kegunya, ni Kegunya? Yes. Kagunya. Paulo Kagunya. Yes. Paulo Kagunya no kahinguriro kigongona. Kuria Gatundu. Yes. Na tondu mundu witwo Pastor Mwangi Sakayo no wagwaka, no wakurera. Riu anjira Paulo Kagunya. Paulo Kagunya. Yes. Paulo Kagunya ambiririe. Nĩ tumuigue. Aya. Nigetha andu akuria gugwitwo ku. Gatundu maigue mena. Mamenye no uroka. Na ngeithi arikiriria ara muico. Atiriri muciari urarekereria. Mutihuruke hau. Kama maundu gatari meka guku. Wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Nguririkanie ati ni nyuma na muhotani wa ciringi 300 na PB number yuma 919155 account ni K ndukigeria munyaka na ithaa riri ngiri na mbeca ithaa riri ngiri na mbeca na ndukagwe wina thina. Aya muhotani worethanwo nake na arikia kuonekana ni ukinjikiria na haha my brother na maundu me okoro mari mega na niguririkania ati ni kwirire ni Martin wa Janet andu 20 o mundu credit kia ciringi 1 wewe gwikira rwimbo rugaga ati jaine ciaku nguka na ugocie na kokanua gakwa kaiwire gatho ono riwego menye ndigenete kwaria manitwo twanite wega kwaria manitwo twanite wega urahinya thimu yaku *811 *332# *811 na weka uguo hena credit ya ciringi 1 andu 20 ithaa riri ithaa riri andu 20 ithaa riri andu 20 na uraikia message yo kwi namba ya 0723328846 ugeterera credit ya ciringi 1 tareke mwerekera kwa kuonererie nigetha tucokererie Ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya *811 *332# origi oya thimu yaku hinya *811 *332# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku waria manito twaranite wega waria manito twaranite wega. Asante wa Kameme TV muthigi wa ruriri we ureka uguo ukaikia message ku namba ya 0723328846 maundu magakorwo mari mega thena muhotani wa 300 muhotani wa ciringi 300 yes na negiri nejo coming soon. Enda wapi? Haya. Sawa. Mutikama kesi ciakitwo na moko ma andu. Yes. Negererie muhotani ucio na haha my brother nigetha ndimutangathe turugeitha tucokererie na mutungatiri ogwitwo Pastor Paul wa kuma kura Kamuteini na Mwangi Sakayo nake haha akirorera mwana wake baby number 919155 account ni K muhotani haha wa 300 ni yes etagwo Jane Muthoni Jane Muthoni we mwega we Jane ndwarie we mwega mwega pio chitagwo Martin wa Janet nderwo hari undu weka thini wa tabarira-ini ino waikia hau baby number numerical yuma 91 waikia maita maigana wageria munyaka maita maigana ndageria maita mere peke yake ukirira guoko kwega ugaigana rimwe mere matatu ni ciaku icio no ehotanira thini wa tabarira ya kigoco wi wa mbere
Asante sana. Turugeitha tucokererie na ndungata ya Ngai dukageria guthenga guku ni gwa Kameme TV muthegi wa runi na niketwo Martin wa Janet. Thiu kana mu Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli sawa. I'm the most Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda ni wewe. Whoa. Just who I am. Like, put my guard up, so up. Call me fake one more time. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Asante sana gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ ithaa rĩa kerĩ twarikia gucokereria na hatikiri undu ungi tũina rwĩmbo rũmwe nake mũtungatĩri wĩtagwo Paul na muona hapa amejiandaa kabisa. Na he rwĩmbo rwa hoyo nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Mwangi Sakayo na tondũ mũndũ nĩ mũkũri no ngoro na laini ni kiria. Yes. Na tondũ nĩ mũnabii wa Ngai rĩu roho aigatũina rwĩmbo rũu ati Jehova nĩ mũthamaki, roho mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Rĩu ũthiaga reggae style ndikiũĩ kana mũndũ gwĩtwo eni Jehova nĩ mũthamaki, Jesũ na wĩgongona, roho mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Jehova nĩ mũthamaki, Jesũ etagwo igongona, roho mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Ngai etagwo Jesũ etagwo igongona, roho mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Jesũ etagwo igongona, roho mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe.
aterone githima kia nyumba ya Daudi Anathima kĩratha gũtirĩ ũtawetire aterone githima kia nyumba ya Daudi ĩgayenda wothie Yesu atawe igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe ĩgayenda wothie Yesu atawe igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe ĩmagongona maindo ciothe Ngai arĩkia kũrega Jesũ athĩnjirwo rĩtuĩka tũrũme igongona magongona maindo ciothe Ngai arĩkia kũrega Jesũ athĩnjirwo rĩtuĩka tũrũme igongona ĩgayenda wothie Jesũ etagwo igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe ĩgayenda wothie Jesũ etagwo igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe Yesu igĩra nĩ ngoro-inĩ Ũgatharũka ithima ciana mũtheru ndũthe mahoyage na roho igĩra nĩ ngoro-inĩ Ũgatharũka ithima ciana mũtheru ndũthe mahoyage na roho ĩgayenda wothie Yesu etagwo igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe ĩgayenda wothie Yesu etagwo igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe anathima kĩratha Gũtirĩ ũtawetire aterone gĩthima kĩa nyũmba ya Jakubu anathima kĩratha Gũtirĩ ũtawetire aterone gĩthima kĩa nyũmba ya Daudi ĩgayenda wothie Yesu etagwo igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe ĩgayenda wothie Yesu etagwo igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe Yesu igĩra nĩ ngoro-inĩ Ũgatharũka ithima ciana mũtheru ndũthe mahoyage na roho Yesu igĩra nĩ ngoro-inĩ Ũgatharũka ithima ciana mũtheru ndũthe mahoyage na roho ĩgayenda wothie Yesu etagwo igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe ĩgayenda wothie Yesu etagwo igongona ĩro mũtheru nĩ maĩ maũtheragia ndũthe Yesu
mothe ni mai makunyuago magutheragia andu othe. Hallelujah. Ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ngona andu aingi muno me mitambo-ini na hatari gute ihinda ona rimwe no wega tunyite ndungata ya Ngai ugeni gwitwo Pastor Paulo. Karibu sana mtumishi wa Mungu sana. Microphone yo nikirai kuguithana nigo tugwetereire gukuigua. Thank you muno Martin. Eni tukwenda kugwa besiteo. Amina. Na wali na kindu gitagwo uf. Hallelujah. Kuigua mugambo wa mundu wa Ngai. Niguo. Karibu. Thank you muno. Guku gwitagwo Kameme TV. Na kamera urona andu othe marakwirora mabũrũri mothe. Niguo. Ona nja ya bũrũri. Amina. Na mamiru marakwirora kamera-ini iriku. Ayeria. Oguo mirore. Amen. Karibu sana. Thank you muno Martin. Twire maritwa na utwire niki waturehera. Njĩtagwo mũtungatĩri Paulo wa Kagunya na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Nĩngĩte ngoro yakwa wega na kamĩa kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Amen. Ndagĩũka na wĩra wa Ngai na ndoka na ũtugi wa Ngai tondũ nĩ andugĩte na ndangĩũka andehe na thani theri oka ĩna kĩndũ kĩrĩa tũkũihũra na tũigue Ngai witũ ũrĩa kwenda tũigue. Amina. Ndungataga kũrĩa kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ rungu rwa ndungata nyendete mũno baba witũ Pastor Mwangi Zakayo ũrĩa koretwo mũnderi mũndiri na mũtari wakwa mũno thĩinĩ wa ũtungata ũyũ na rĩu thutha ũyũ mũtheri nĩ akoretwo agĩthundũkĩte thuna ĩtagwo Paulo na nĩkĩo kiumia kĩrĩa ũkũgwetete mweri 13 tukerekera kuria gitwe gatundu na gitwe ya Darugo location ti gitwe ya Githunguri ni gitwe ya Darugo ward kuria gatundu south kwa tugathie guthukangia mothamaki na magongona maria maratuma twaya guturikania to niguo Gideon erirweke ibuku ria Judges 3 athia thukangia magongona mabari ya ithe nigetha ahote guturikania guthi kuhurana na Midiani na hindi ekirio guo noguo ahotira gutoria na nikio kiratuma tombate gitwe nigetha magongona maria managuithia ndungata cia gitwe na emwe yao ni Pastor Paulo Kagunya tuhote kumaronda tuhote kumakinya rungu rwa maguru maitu tutagithetwo ni Ngai kugerera ndungata yake Pastor Mwangi Zakayo to no presiding officer muthenya ucio nigetha twike undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu no tanakinya muthenya wa kiumia ri ndikina rugiga ngugaya nigetha uhoro ucio wa Ngai ugithie wega nigetha no maidu maigua ati he ndungata na hau uguo o mugithia kumomora magongona nigetha mundu wi haria amenye ati itura riu ni riumite ndungata niguo na ni ndungata ikoragwo na wira munene we na he handu umite niguo na he handu uhana uguo ni tondu uria uhana niguo nie ndi mwira waku no Ngai witu ni ekite manene no go murathi gwika ni kindu gia bata. Gideon ni erirwo momore magongona maithe Gideon ni erirwo momore igongona kia Ngai ya ithe itondu nio ya etithirie nyũmba yothe ya Isiraeli erirwa momore igongona kia Ngai ya ithe yothe tondu nio yaetithirie nyũmba yothe ya Isiraeli. Kwenda wahau tutikuina chorus roho ni egũikũrũka haha no nĩ atiriri Gideon kwirwo athia kamomore kigongona gia ithe ni harĩ ũgathiĩ kamomore Ngai atho ũguo ati tondu atũraga Nairobi retikirikaga atũraga Mombasa retikirikaga arutaga wĩra ndwetikirikaga aigaga kanitha ndwathiaga na mbere kagwa inyuĩ no thutha magongona kumomoka no kinya mundu imire tabo tuhe kiugo kenda kanini kamwiria thoguo kite haria mwana reka ngora amina amen muthenya umuthiro kakwaria uhoro mwega muno eka cio nini muno na ngwenda guthomerwo ni muthikabu uria mwamuri thutha uyu muno ndari 20 kuma muhari wa 14 na nguka kwaria uhoro wa hindi andu meka dash andu aya domu ni magiragia andu maturikanie getha mathie kuria maritwo mathie hinda marutagwo Misiri ni Musa na ni mathegeneire muno na magithaithana muno me murango-ini wa itura ria Edomu nake Edomu akirega kuheana rutha rwa kuingira itura nake Ngai ndio thomera muhari wa 21 peke yake kuma 14 mundu agithoma ikurukio guo ni tondu wa mathaa thoma 21 mustari ucio wi wika ila tuhuthira ndakesio nini muno nigetha tuingirie baba witu atoe horo ucio ngimwarie waiga ndari 20 kuma mwari wa 21 muhari wa 21 yes okugo uguo niguo Aedomu maregire gwitikiria Aisiraeli matuikanirie bururi wao tondu ucio Aisiraeli makigaruruka magitigana nao. Amen. Amen. Fashion ndina werauga wega muno
tondu andu a Edomu ni magiriria Isiraeli maturikanie bururi wao, Isiraeli makigerera njira ingi kwendaga hau Isiraeli makigera njira ingi kwenda kwariria ngoro ya mundu yumite Misiri gwithoma hau rugoko muno kuma 14 ugaga atiriri hindi ria Musa arutire Isiraeli Misiri he andu makinyire hetagwo Kadesh na agithaitha muno muthamaki wa Edomu gethe etikire maturikirie njira ya Edomu mathie kuria mathiaga no nake mundu wa Edomu na bari ya Edomu ikigiria maturikanirie njira iyo nginya hindi ingi magimathira tini makimera angikone mukugeria guturikania kia hinya ithuĩ nĩ tũkuoya mbĩtĩka tũkuoya indo cia mbara tũmũhũre. Musa akĩmera ona kĩrĩa gĩothe tũrĩnyuaga kana tũrĩe o ithuĩ na ng'ombe citũ no tũkarĩha tũcoke mũhuko. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ maregire mũno Ngai nĩ atũrire njĩra ĩngĩ ya kũgererwo nĩ Isiraeli tondũ onokorwo Edomu nĩ maregire Ngai nĩ athondekire riumĩrĩro rĩa Isiraeli na magĩthiĩ kũrĩa mathiaga. Ndarehera ngoro ya mũndũ mwĩhoka kũmwĩra tũgũkorwo rũgamĩte mĩrango-inĩ ya Kadesh, tũgũkorwo rũgamĩte mĩrango-inĩ ya kũrĩa wendaga gũthiĩ na kuria wetĩtwo gathie no nĩ kũrĩ ngoma matini mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩra yarugamire mũrango-inĩ ũgatũra kare kariganĩtie na mũromo wa gũtũrĩkania o harĩa tũngĩtũrĩkanĩria he ngoma cirũgamaga mĩrango-inĩ na igatwĩra wageria gũtũrĩkanĩria no tũgũkũhũra no tũgũkũgũithia no tũgũkwananga no tũgakwanĩra ndĩ Kameme TV onokorwo twĩ Kadesh onokorwo Edomu nĩ maregete onokorwo nĩ maregete gũtũtũrĩkanĩria njĩra yao ona tuoya ngarama turehe kĩrĩa tũkũnyua kana kĩrĩa tũkũrĩa twĩ njĩra-inĩ. Ngai witũ ena njĩra itũ ya kumĩra ena njĩra itũ ya gũtũrĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tokorwo he mũndũ ũcarĩtie njĩra no nĩ imĩtwo njĩra nĩ amonaga menayo he andũ mena riumĩrĩra rĩaku no nĩ kwagĩte mũndũ gũkũhe njĩra ndũkae gwĩtigĩra. Ngai ũrĩa ũkũrutĩte Misiri Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte kũrĩa umĩte ena njĩra yaku ya kumĩra no kinya ũgere Edomu no tũrĩkĩrie kũndũ kũngĩ. Ngai witũ ena njĩra ya gũkũgereria onokorwo Edomu matietĩkĩririe tũhetũke matini kwĩ andũ magiririe tũhetũke kwĩ andũ magiririe tũtũrĩkanie kwĩ andũ monie mũndũ ndabatiĩ na akĩgeria kũhetũkania kũhũrwo Pastor Tito no Ngai witũ ũrĩa wĩ tha nyingĩ wĩra watũrutire Misiri ndangĩtĩkĩra tũkuĩre Kadesh ndangĩtĩkĩra tũhurũkĩre Kadesh ona angĩkorwo twĩna ng'aragu twĩ Kadesh Ngai ndetĩkĩre tũninĩre kuo no kinya tũre njĩra ĩngĩ o Edomu etereire tũgerere kuo mũndũ wa Ngai no kinya Ngai atũrĩkanie na athondeke njĩra ĩngĩ. Kwĩ andũ meciririe atĩrĩrĩ atĩ tondũ tũrũgamire harĩa tũimĩte Misiri ũngĩthoma hau rũgoma maandĩko miga Musa erire mũthamaki wa Edomu we nĩ ũĩ maithe maitũ ũrĩa matwĩkire matũtwarire Misiri tũgĩtũũra kuo na magĩka maũndũ marĩa mekire magĩcoka magĩkua magĩtũtiga no rĩu Ngai witũ ũrĩa tũiguĩrĩire tha tondũ nĩ tũmũhoya atĩ agatũigua na rĩu tũkuhĩrĩirie mũno tũrĩ o haha haku mũhaka-inĩ o haha Kadesh kwanja aramũtereria wega mũno atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa ũrerwo matini nĩoĩ thabarĩ ya Isiraeli yo ina fare ya twaya na kemera rĩu tũkuhĩrĩirie mũno tũtirĩ kũrĩa watũtigĩte Misiri tũtirĩ kũrĩa watũtigĩte gũkĩrĩa thĩna tũtirĩ harĩa korogoco watũtigĩte tũtirĩ harĩa gĩthogoro watũtigĩte he andũ tũrutĩtwo rĩu nĩ tũrutĩtwo Misiri nĩ tũreharehetwo hakuhĩ rĩu aya tũrĩ hakuhĩ nawe twahoya ũtwĩtĩkĩrie tũgerera mũgũnda-inĩ ũyũ waku o njĩra ĩno ya gĩtwari na twatũrĩkania tũtinyua maĩ tũtirĩa kĩndũ na angĩkorwo tũkũhapeni kũrĩa nĩ tũgũkũrĩha na thogora witũ ithuĩ twahoya tu atũtũrĩkanie na tũgerere nja ciaku no nake Edomu akĩmwĩra ũngĩkageria kũhetũka nĩ tũkuoya matharaita tũkũhũre mbara na tũgũkĩrĩre nake Ngai wa Isiraeli aigua nĩ megũkĩrĩrwo akĩmenya andũ akwa ndikwaga kũragĩra Misiri njũke ndĩmũragĩre Kadesh akĩmoera ũkai ndĩ na njĩra yanyu ya kũndũ mũngĩgerera muthie kwa ndamũtũmaga reke njuge gũkwĩra mũndũ wa Ngai onokorwo nĩ gũtumanĩte onokorwo ũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro onokorwo nĩ wathinekanĩtio mũno njĩra ĩrĩa ũreciria nĩyo onokorwo nĩ hingĩtwo kwĩna njĩra ĩngĩ ya kũgerera onokorwo nĩ hingĩtwo kwĩna njĩra ya riumĩrĩro no ũtinde ũgĩthaithana no ũtinde ũgĩtana no ũtinde ũkĩhakana no ũtinde na magongona no ũtinde na mbaca ũkiuga ndagũthaitha ndũrĩkanie onokorwo Edomu nĩ arege
twendete ithuĩ tũtigũkwĩra Kadesh nĩtũkumĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nake kuma hĩndĩ ĩrĩa atwĩtire nĩtũhingĩrĩirio mũno mũtu wa Ngai Martin, nĩtũmĩtwo njĩra mũno na arĩa tũramĩonehire arĩa magĩciria tũkagerera nĩtuonete njĩra ya gũtũrekania. Rĩu magĩtũcaria Kadesh ithuĩ tũthiĩte bũrũri wa kĩĩranĩro magĩtũcaria harĩa werũ-inĩ wa Kadesh. Edomu tinda na banga, Edomu tinda na ndotono, Edomu tinda na matimo, no ithuĩ Ngai nĩatuonetie njĩra itũ ya gũtũrekania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũikara Kadesh, tũtigũthirĩra Kadesh. Tumĩte Misiri nĩtũnyarĩmakĩire mũno mũtitũ witũ. Misiri tuoneire thĩna mũno, Misiri tũtarũkĩirwo mũno, Misiri nĩtũkombakombete, Misiri nĩtũthĩnathĩnakĩte, nĩtũcambĩirio Misiri. O rĩrĩ twarutwo Misiri Edomu ahinga mũrango. Edomu thikĩrĩria, onakorwo nĩũhingĩte mũrango kwĩna njĩra ya kumĩra. Wee ndũngĩtũhingĩrĩria, Ngai nĩatũkũrĩte Misiri tũtũrekanie. Tũtithirĩra Kadesh thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aroteithia andũ ake. Okorwo mũrango-inĩ wageria kũhingũra na nĩũregete kũhingũka, tokinya ũtinde ũkĩũringaringa, tokinya ũtinde ũkĩũtindĩka, tokinya ũtinde ũkĩinamĩrĩra gũthaithana. Rĩu kwĩna njĩra ya riumĩrĩro. Hoya Ngai akwĩre atĩrĩrĩ, tondũ warutire Misiri-rĩ, ũkwenda ndũrekanĩrie karĩkũ. Onokorwo Edomu nĩĩgeranĩtie na ithuĩ gũtũhingĩra, tũrahingagĩrĩria mũno. Edomu o hau ũrũgamĩte tũtigo hau. Baboso Job ona maroma mũrango-inĩ atĩ mũndũ ũyũ ona mwamuona agĩthiĩ gĩtwe, ona mwaigua nĩ arathiĩ gĩtwe. Raugĩte hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ, yendaga mũndũ ũkũingĩra gĩtwe tu na ndakanaime gĩtwe. No ithuĩ twenda kwĩra gĩtwe ũmũthĩ tũkaingĩra gĩtwe wega na tume tũrĩ othe. Gũtirĩ mũndũ no ũmwe witũ tũgatwara gĩtwe gũtiga, twathiĩ kwĩgĩra kũrĩa Edomu yahingĩire. Okorwo gĩtwe nĩwe Edomu, onokorwo nĩũhingĩte, twĩna riumĩrĩro tũriumĩra, tũtiĩtĩra. Atineke ngwĩre thabai ndĩtĩra, tũtienina irio harĩa Kadesh. Ore ciathi gũthirĩrĩkĩra gĩtwe tũgerere ĩno tũthiĩ kũrĩa tũthiaga. Gĩtwe onokorwo nĩũhingĩte mĩrango, onokorwo nĩwahingĩire brother ciarĩ mbere, onokorwo nĩwahingĩire ababa na mami, hingĩra anabii arĩa akũrũ ũkĩmaiga captivity gĩtwe thĩinĩ. Nĩ ũkũmenya gĩtwe kiuga atĩ niĩ njerete mũndũ ũkũnjingĩra na ndakanyume aikarage gũkũ twĩ nake. Etha hũra waganu, etha nyue, etha kĩo maramari. Na ngwenda kwĩra akina pastor wathome kũrĩa gĩtwe, onokorwo mũona gĩtwe karĩo kamũiganĩire, ĩyo ngiri nĩ mũrarĩithia nyeki, hena njĩra ya kumĩra. Ngai witũ ũrĩa ũtũmaga matu matũrekane, atũrekie ciringi tũtũrekanie. Kadongaye na hinya tũtiĩtũra Kadesh, tũtiĩthirĩra Kadesh. Ngai ena njĩra itũ. Edomu agiria njĩra, kwĩna njĩra. Mũndũ nĩabatiĩ gũtwarwo gĩtwe. Pastor Mwangi na ndaigane tiki nĩatwarwo. Mũndũ ũcio nĩatwarwo gĩtwe. Njĩra ĩyo yagerwo rĩ, nĩgerwo. Korwo mũthiĩre nĩ ũcio. Njĩra nĩgerwo. Pastor Mwangi Sakayo wĩna njamba. Hallelujah. Raini nĩ kiria. Ona haha nĩ tũiga raini nĩ Ngai. Nĩ kiria. Thank you mũndũ wa Ngai. Karibu sana. Kĩmanyiti ogeni nĩgetha nake baba wanyu oke hau. Atũbora hangĩ. Thank you. Nginya cia ndera mũgwanja. Thank you mũno. Ndakena mũno na ndamũnyita ogeni mũthenya wa Kiumia kũrĩa gĩtwe thĩinĩ wa Darugo Ward thaa 8 Sunday. Gĩtwe kũgeragĩrwo Kenyatta Road gwatũrekania mũno, kagera Isaweri mũnene thiũthiĩte ũguo gĩtwe tondũ taũni hau borithi-inĩ mwena wa left githoko ya gĩtwe rĩo barami-inĩ nĩ ũkona hema na diocese nene mũno na macini nene ikiaria hau niho nĩ ũkona bana gĩtwe tondũ taũni nĩ gakwerekeria. Na nĩndamũnyitagia inyuothe we wĩ Kenya wĩ nja wa Kenya twakorwo online kũndũ guothe tũkĩmemerekia ũhoro ũcio getha Edomu yĩrwo ona hingo iria mũhingĩte no tũitwe tũtekũhoya rũtha na tume na Paulo wa Kagunya ategũtinda akĩũrio mwana ũyũ rĩ mwathi nake nako tugakua mwana ũyũ wa gĩtwe aciarirwo no athia gatungate na thutha ũcio nĩ tũgacoka tũkĩhingũre gĩthomo mũndũ wa Ngai mwena ũrĩa Ngai witũ gũtũtũma nĩ ngakura hĩndĩ ĩngĩ ndagĩũka. Nĩ ũgũthiĩ ũrathiĩ tũrathiĩ gĩtwe rĩ no gũgĩtua tũgagĩtua. Amina. Tamahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgoka mũndũ ũngĩenda ona ige mũndũ wa Ngai tũgũtũrana nawe igongona-inĩ rĩu. Namba yaku ya thimũ nĩ rĩkũ? Namba yakwa thimũ nĩ 0728 64 77 67 kifungo mũgwanja 28 ithathatũ 4 7 namba ĩno nyite nayo ni personal. Mĩcokerere gĩkahora 0728
64 77 67. Asante. God bless you. Ngai akurathime Paulo. Amina. Karoha. Wow, goku ne gwa Kameme TV muthiki wa rurire. Na ithaa rĩrĩ ngona nĩ ithaa rĩega mũno na andũ aingĩ magakorwo me mĩtambo-inĩ na kũrĩa nenda-inĩ gwakorwo kwĩna andũ aingĩ tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ kuga atĩ arĩa maratwĩrora TV-inĩ nĩo aingĩ mũno mamirioni me haha ũguo makĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ ndiheanĩte 300,000 gũtirĩ mũndũ no ũmwe nengerete. We wĩ hau ũguo wĩna ciringi 99 tageria mũnyaka na ũcoke ũgerie mũnyaka wa 20 nĩ tondũ andũ 20 o mũndũ 20 na ithaa rĩrĩ ya kerĩ kwĩna mbeca ihana ũguo. Baby number nĩyo thĩinĩ wa screen yaku ya 919155. Baby number nĩ 919155. Geria mũnyaka wa ciringi 300,000 nĩgetha ũtuĩke mũndũ ũmwe ũkwamũkĩra mbeca icio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, gĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tũkĩrĩkia ũguo nake Pastor Mwangi Zakayo ndani ya microphone. Na mwene mumenye Ngai ũrĩa watũthurire muoyo na nĩũtire mwĩtwa ndeigua tũtigania thĩna-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko gĩgwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tondino tuke Ngai aragĩrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara gũkũ nĩguo gwakwa Ngai nĩ guoko gĩgwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Kiara kia Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko gĩgwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Isiraeli korwo kĩgĩa na thayũ, Ngai rathima nyũmba ya Daudi. Babando atũconore tũrathime thũcitũ iconoke. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko gĩgwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Gĩgwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko gĩgwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko
wekete maundu maya muono Israeli olide. Kameme.
ya kwa jethero muthĩnjĩri Ngai agĩtũre mũgeni mũciĩ kwa jethero ndiye ndegiri John mũgeneri kwene Ibijani nĩ ũgeni nĩ ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka ndwenda rogoria tũkĩmũndeithia nĩ bũrũri ũgeni Ayetore mũgeni mũrĩithi wa mayu ng'ombe polisi ya jethero mũthĩnjĩri acirĩithagia werũ-inĩ wa Sinai ndiye ndegiri John mũgeneri kwene Ibijani nĩ ũgeni nĩ ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka ndwenda rogoria tũkĩmũndeithia nĩ bũrũri ũgeni Nogoria na rĩrĩa gwakinyire ngĩciarwo nĩ maitũ andũ nĩmokire makiuga nĩ mũgeni ndiye ndegiri John mũgeneri kwene Ibijani nĩ ũgeni nĩ ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka ndwenda rogoria tũkĩmũndeithia nĩ bũrũri ũgeni Kĩiganĩra bũrũri ũgeni ngoro yakwa yakena ndamenya na matũ mũthenya nĩ ũrĩkinyagia bũrũri witũ ndiye ndegiri John mũgeneri kwene Ibijani nĩ ũgeni nĩ ũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka ndwenda rogoria tũkĩmũndeithia nĩ bũrũri ũgeni wega mwathani we mwathani we twahoya ũtuĩke mũtũtongoria twĩ bũrũri ũgeni mwathani no twĩ Christian mũgeneri kwene mwathani kuigua ndungata ya Ngai Pastor Mwangi Sakayo namuona pale amejiandaa. Thank you mundu gwitwo Betty Masharia ngero kurathima my sister no gakinjira muthenya wa rucio rurake niguo ordination yaku kana niguo ugakorwo gitiririo maguta ma muciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩgwetereire ona korwo tawariganĩire ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Wow pastor rĩu rũciũ nĩguo agatuĩka pastor nĩ pastor kana agatuĩka evangelist evangelist agatuĩka evangelist Betty Macharia Beatrice my sister twĩ hamwe rũciũ Ngai arokũrathima na ũgakĩnjĩra nĩ kũrĩa kanitha wa PAG barabara ciothe nĩ kwĩrorete na ndungata yanga gwĩtwo Dr. Bishop JJ Getai agakorwo kuo na ndungata nyingĩ nginya Pastor Mwangi Sakayo na arĩa angĩ othe magakorwo me kũndũ kũu nĩ tondũ wa maguta. Asanteni sana. Ndĩragũkũririkania ciringi ngiri ĩmwe ndĩnayo haha andũ 20 o mũndũ ngiri we wekĩra rũmbũ rwĩtagwo jaine ciaku ngũka na ũgocie nako kanua kwa kaiyũire ngatho ndona ũrĩ wega ũmenya
menye ndegenete kwaria manito twaranite uria mutwaranite na Ngai waku ikira rugambi rune githara taku magakuhurira makaigwa rukiaria kana rukeina thiini wa thimu-ini yaku na weterere credit ya ciringi 1,000 tondu andu a 20 megwikira ndagika ino maikie message iria iguka thimu-ini yao kwi namba ya 0723328846 wakwamukira ciringi 1,000 ita credit ya gukwira asante sana mwerekera wakwa ndukimwonererie tucokereni na Pastor Mwangi Sakayo Ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash origi oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku waria manito twaranite wega waria manito twaranite wega. Thank you negwa Kameme TV muthegi waru urahinya star 811 star 332 hash star 811 star 332 hash rwimbo rwitagwo kwaria manito twaranite wega rukaigira thiini wa thimu yaku na ugakienjikia mbere na ngaigua wega ndagika icio itigarite nitha ciihande tha cigana niga ciihande tha vita kwina 300 na baby number ni 919155 tagiria munyaka ucio baby number 919155 ndagika icio itigarite wena mundu gwikirwo 300 na ohori aheo bonathi kwi andu 20 o mundu bonathi ya ciringi 20 Kameme TV muthigi wa rurigona message ni nyingi mukuri andu maratwiroire kuma kuru na kundu gaitwo ao marathima na meke maundu mega twambe tuigue Pastor Mwangi Sakayo karibu sana mtumishi wa Mungu ndi karibu muno Martin na tugacokia ngatho niguo ni wira waku mwega thengio muno ni tuona wina maciaro mega ni uhoro wa Ngai uthi haria kamuteini hatiari tuhu iguru ri kwaria na ri gwathana ri atiri ndungi migambo enge yothe twikaga tuhu ndakwira umuthe guthomaga kiugo mandiko makoiga atiriri mugambo wa Ngai ungitua ni kurarama ukiragia migambo eri engi mugambo wa Ngai ungirarama migambo eri engi yothe ni gukirekiraga yes na undu ucio niguo twatinda naguo kanitha-ini yes o tukiraramithia mugambo wa Ngai na riu ni tuoka kuuraramithia haha o haha ri nigetha twauraramithia kana mugambo wa Ngai wararama tondu wetagwo Simba wa Yunda muruthi wa Juda twararamithia mugambo wake iguru riothe rihinguke na wandu wa Ngai marekererio koguo ni ngugikenera Ngai na ngagicokeria Ngai ngatho ni gucokeria Ngai ngatho tondu njirigite ha ringi no ndio ndarehete muthikabu wakwa warehete muthikabu na tugiukorwo haha na gitwe ohoro twinayo tukiinuka turi akiuga ti ohoro na akiuga ti ohoro na reke undu ndathoma umuthi niguo warehete muthikabu niguo ukinyihia kihunjia wikarite haha niguo umuthi nawe ukurehetwo ngurehetwo ni mutungatiri Paulo uyu nake reke njuge atiriri twinake kuria nigetha tuturwo ni Ngai tuhana riumba riu turatungata nake kuria kanitha-ini kuria priesthood ya kamuti-ini na kuria ini tugaga ni kiria ithe ndwaigua nginya ro nake raini kiria ona ndaigua ni kiria maundu mothe me sawa maundu kumesete na gitwe ni tugathie na turuga atiriri muthenya wa Sunday barabara ciothe ithiete kuria mwena wa Gatundu tuthiete Gatundu gitwe kou nikuo tugakorwo koguo andu a Gatundu South matweterere kuria gitwe thoko-ini ya gitwe hau niho tugakorwo no horo tondu nurakimenya ndiragicenjiria ritwa kuma ria twiriganite ithe nurakimenya riu nindiragitirwo riu ndiretirwo hiuha gutaha riu ene hiuha gutaha na gutharikira tondu ithuĩ tugataha andu kuma kwa ngoma tukamacokia kwa Ngai aria morĩire thĩinĩ wa irabu aria morĩire uhoro wa kunywa njohi aria matahirwo maundu-ini ma ngoma turathie riu tukamataha tukamera wega muno makiria ni cokeio thamaki-ini wa Ngai tukamera kwa Ngai ni kwega na nironire nginya githurai-ini turatahire githurai uratahire gutaha hindi ria twiriganite ha tugaga ati Sunday twi githurai na gukiihurwo muno githie kiwanja gikiagwa gwa githurai-ini makwenda ngoigwa ndungata ikinjira atiriri igwitwo mutungatiri Tito kunjiraga o kiria ketha ha kuingirira
akiaga kwa hiyo nginya bara na ni ndakimwira cio ni utugi wa Ngai na tutirega tha turoga Ngai witu amukire ugoci na riu ndagioka ringi karibu na ndoka na uhoro ndagika nini we introduce kire uratunengereria niguo turogeitha tu continue ndugateria yuma hau mbere ri mutungatiri Paulo ari uhoro wa Edom kana Edomu akirauga wega muno makiria ni andu marugamire kihingo-ini makiuga Israeli matikahetuke na marugama moiga Israeli matikuhetuka Ngai uria wa Israeli agiuka agithondeka njira ingi akira ciana cia Israeli ni ngumuthondekera njira ingi gutari mundu umiui iria mukugera o ta uria Ngai athondekagira mundu wothe njira na gutiri andu makoragwo makimenya na tutithondekagirwo to turi athomu tutithondekagirwo to tuciaritwo ro family tuthondekagirwo tondu Ngai ni ona ihinda riagirire na rigakinyanira nigetha ambararie mundu wake amutugiria na munene hiya muikaririe giti kia uthamaki na riu uguo niguo gwikikite nginyagia ndagika no guka ha nigetha ngwaririe ni njui ndumitwo ni Ngai nigetha ngwaririe kiugo kimwe kia Ngai kia hota gutuma muturire waku tuike wa kugaruruka matiri umuthe gwera gukuruta horo wa nyamu igiri na ni imwe nyamu igiri na ni imwe haya ni igiri na ni imwe na ni cio kwenda kwaria horo wacio na cietagwo digiri digiri igiri die kana we digiri iriku we digiri tisio funda hari umuramita ng'oi kuringana na kwao ukamenya twikire nyaga hindi yo uria nake ramita ki uria ungi nake rakira kwa no hari muru ni kwari cia warubaga cikoragwo kuu umothe ndera kwariria digiri no ndera kwaria digiri mithemba iri digiri njohore na digiri njohe digiri njohore na digiri njohe hau heno horo umothe nikyo giatuma njuke njariria mundu wi haha mundu muohore na mundu muohe ndiye kanwa ni understand kwe mundu muohore handu na kwe mundu muohe handu koguo ngiaria muthenya wa umuthi kwe mwerekeri wa kuri uranjirorera ndenda kwaria uhoro wa digiri na ndiraria uhoro wa digiri igiri imwe njohore na iri ingi nayo ni njohe na ni njui Ngai witu ni akundeithia na tondu ni njui ndina mutungatiri wakwa uyu tutungataga nake riu nikyo giatuma ndimwire arugame microphone ini yo nigetha athome thiini wa ibuku ria Job Ayubu 39 Job 39 muraiwa muraiwa ithano ukurora haria kamera ndenda athomere thiini wa ibuku ria Job 39 verse 5 ndenda kwaria uhoro wa digiri igiri na digiri ici kuri mwe njohe na kuri mwe njohore na ciothe no nginya cigie na uhuru kana na ciothe no nginya igie na wiathi tondu digiri ibataire kuohorwo uguo niguo giatuma njuke nigetha njarerie mwiroreri wi haha tondu kwe mwiroreri muohe na kwe mwiroreri ukuohorwo hau noho turi umothe tuokana ndumireri tondu mugambo wa Ngai tuga utuangaga migambo iri ingi mothe tuokana kigo kia Ngai tondu kigo kimwe kia Ngai no gituma muturire wa mundu ucenjie na ndire na nganja na ciugo icio reke tuthomerwo ciugo tuigue Ayubu 39 muhari wa 5 mandiko makoiga atia no wetekiririe digiri cia githaka kurimuthaga ukamba gwikira kiuria thoma ringi no wetekiririe digiri cia githaka kurimuthaga no ucio waheire rutha agitekeria digiri cia githaka kurimutha irimuthage kurimutha ne kuga igia na kindu gitagwo freedom mundu wina wiathi ni erimuthaga kiuria kia mandiko kiuria no ucio waheire digiri cia githaka wiathi irimuthage rikie wenge no waciohorire agicirekereria irimuthage ona ingirikinyia hau ni giathira no waciohorire agicoka agicirekereria nigetha igie na freedom nigetha igie na wiathi no ucio niwe ndoka kurehe umuthi ucio wohorire digiri cia githaka na Martin waigua horo wa digiri ya githaka ukamenya digiri ya githaka ne kuri digiri ya mucii digiri ya githaka na digiri ya mucii digiri ya githaka reke ngwire Martin ndie kana ni uri wambatete njira ya Naikuru ukona nyamu hana digiri no ti digiri eka tukira mbere yaku na ena micora no wambere uthererio kona nyamu ino tiga ni micora nyamu ino ni digiri iyo niyo yetagwo digiri ya githaka kuri andu aria mametaga zebra kana wamburi wa micore mwathani arogocwo amina nayo digiri ya mucii iria yohagirirwo handu kaweni-ini hatire nyeki no tiri ituraga etugutanagia hau na riria ihinda ria kuohorwo ria kinya yohoragwo igekirwo gikari kingigucagie
ithie wira kihuragwo mwathani arogocwo aya na wamikora akorwo ni ekirwe gekari kiria icoka gekahaicwo iguru wayo igathie kihuragwo igathie kirumagio na hindi we kuithetio mirigo miritu ndirenda kwaria uhoro wa digiri ici cieri urenda kuga atia mundu wa Ngai digiri ya mbere Martini twerwo kwi mundu wa miohorire akimiaora mirigo ndekuithagio mirigo ndehoragwo nire freedom na nire wiathi ona reke ngwire igikinyukia emwitio uthaka wa miroro thaka wayo reke ngwire ungikiromberothereria enginya hips nginya nire hips yo asa angikorwo ni nani uria gutari ni mabate haria ikira thiini wa mbica ona mathi haria girigi kana uingire ngugu-ini nire nginya hips na tondu ni ui ni ohorirwo ndingikuua mirigo ringi na tondu ni ui ni ohorirwo ndingigia mundu ngimihura na kiboko niri kindu inagia irugamaga ikahetukira mbere ya ngari ikihetuka na ndiri ihenya tondu ina wiathi mundu wina wiathi ndahanyukaga mundu muohore ndathiaga na ihenya tondu ni ari freedom umuthi ndoka nigetha tuohorwo na tukuohorwo ni kiugo kia Ngai reke ngwira Martini nyamu iyo nginya thirikari yaruthiriria thirikari yo nyene yaruthiriria Kenya magithondeka mawatho makirira makimicora bara zebure gicorwo ni yacorirwo bara hathira andu makiuga haha ni hari nyamu ikiragira ho cietagwo zebra crossing na cia hatuika zebra crossing ne kuga wega ni hatetukagira ndigiri na ndigiri ici ni ire mwiteo koguo itire ihenya we wathie wa mikora ubataire kuruga mekire ni ndigiri ci mwiteo wiho nwanjia kuigua renda kwira wakinya haria hacoretwo ukikorwo wina ngari iri yaku Martini iria Ngai akurathimite nayo wakinya hau warugamaga yambe hetuke tondu ni njohore mundu muohore ndakoragwo na oro wa kuthitukaga utuko ati ni akurandurwo mathiri mundu muohore ndatindaga akimaka tondu ni aguka gutahwo mundu muohore ndaturage na thina tondu akomaga toro na akarikia athie merengeti-ini akomaga akarikia na akarota ucio ni mundu hana ndigiri iria njohore itagwo ya githaka mandiko maroria atiriri no wamiohorire no ucio wathani arogocwo amina reke ngwire undu wa mbere twire hari iriaga irianagia na nyamu na ndingiorio eikaraga mutitu na gucaina wega eikaranagia na nyamu iria irianaga na ndingirio tondu ni njohore kindu kiohore ni kigitire kindu kiohore kina wiathi yoragwo ne karekererio na mandiko makiraga makoiga haria yothe iriaga nginya kabata kundu irima-ini kuria iriaga miti iria miruru tondu ni iri nginya diet Nekora wona nginya kapiripiri kwa ubali. Ni kapiripiri keho na. Thoma, tathira mbere hau ithatha tumegetha matinda kugera ndoka na uhoro wakwa. Thoma ithatha tu matinda kugera ndarehe uhoro uyu. Kwaja hau hypes. Ni ndaci heire weru. Thoma na Ngai. Thoma. Ni nie ndaci heire weru. Ngai arakira koiga we mwene. Niwe waciohorire agicoka agiciha weru. Iturage kuo. Weru ni wacio. Kiria giothe ki weru-ini no irie kuria guothe gathie gutire mundu ungimiuria kiuria na nikio gitumaga utungane nayo ikiuma weru uyu igathie weru ungi na ndungimiuria tondu mweneyo ni amiohorire niguo ikauga atia na ngicihe kundu kwaraganu kuri cumbi iturage kuo ngicoka ngicihe kundu kwaraganu uguo ni kuga ndicinogithagia na kuria ndaciheire ni kuri cumbi ni kuga atia ni kuri mucamo hindi iria mundu ohorwo ni Ngai muturire wake ukoragwo we simple muturire wake nduri matarania muturire wake ndehithaga muturire wake ndaraga na itwanda mundu ucio aturaga ta mundu we mwaragano-ini wa muturire na kuria guothe athiaga muturire wake ni ugiaga cama ota wa ndigiri ici ndaciara weru-ini kundu kwe cumbi nigetha icunage ni kuga atia kiria giothe ciaigua ni igia kiru gitagwo mucamo Martin nduri wona wega ta wina mbia nduri mukawa utangiria ma ndira Martin hatire handu
no utari wethaga kundu kuria uragia atiriri niko kwendagio matharigo kana chafua na chafua kana tikwenda ukithura kuria wega tiguthura ukithura kuria nyama tiguthura ukithura gutwara ciana ciaku out ona tiguthura ukithura guikara maisha mega no ni uri usukumetwo wi mwambato-ini we nduri watwarwo muikuruko nduri watwarwo mwaragano-ini nduri watwarwo weru wi cumbi ugie na mucamo no ndoka kuga no waciohorire no horera ugama hau kiu ni kiuria kiega hey no waciohorire ujia mundu wa Ngai horera hau haya gwa Kameme TV muthigi warwe twambe turihe bill tucokererie ni tondu guku ni gwa Kameme TV muthigi warwe twina Pastor Mwangi Zakayo na hatiri undu ungi tukirikia no gucoki tugucokereria twendeni break gwa Kameme TV muthigi warwe ndira tuthie break na tugucokereria na uhoro mwega o ta ucio waigua guku gwa Kameme TV ugithi na mbere twende Kameme TV. Jumamothi no tariki 12 mwago wa Senator Kege uratuikania ginya joint hakuhe nawe Kiambu Town magakorwo vaccine Kirigiti Town ne Millennium Leba na Outsider Liafai Town maigire Gamao Inn Tinganga Town maigire Christmas Inn na Embassy Bar Duberi maigire Sweet Memory na Holiday Moisho makorona after party Korea Villagers Duberi Yumĩria imwe ira fuici hakuhĩ na kwanyu na wakorwo wĩna njohi ya Senator Keg metha-inĩ ũgatugwo nengĩ. Senator Keg, bia poa, bei safi. Njohi ndĩkĩrĩrio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgũtari mwĩrĩ wako. Mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Lotto Foundation. Twake na muno ne tondu wa Lotto guka gutucerera na kuona ure twikaga theinie na ndi twacokia ngatho ni tondu Lotto guka kwao matukire na miti ya matunda nturamiona haha twacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mititu witu tondu Lotto Foundation wira witu ni gucenjia miturire yitu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Jumamothi no tariki 12 mwago wa Senator Kege uratuikania ginya joint hakuhe nawe Kiambu Town magakorwo vaccine Kirigiti Town ne Millennium Leba na Outsider Liafai Town maigire Gamao Inn Tinganga Town maigire Christmas Inn na Embassy Bar Duberi maigire Sweet Memory na Holiday Moisho makorona after party Korea Villagers Duberi yumĩria imwe ira fuici hakuhĩ na kwanyu na wakorwo wĩna njohi ya Senator Keg metha-inĩ ũgatugwo nengĩ. Senator Keg, bia poa, bei safi. Njohi ndĩkĩrĩrio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgũtari mwĩrĩ wako. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri tondu ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ
tukamanyithani na family ciao. Bangu ndio najua lakini mamu simjui. Maithori mario na kieha magatuika magikeno. Sasa huyu ni ndugu yako. Akire mugabi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Jumamothi no tariki 12 mwago wa Senator Kege uratuikania ginya joint hakuhe nawe. Kiambu Town magakorwo vaccine, Kirigiti Town ne Millennium, Leba na Outsider, Liakoi Town maigire Gamao Inn, Tinganga Town maigire Christmas Inn na Embassy Bar, Duberi maigire Sweet Memory na Holiday, mwisho makorona after party Korea Villagers Duberi. Yuke yumeria imwe ira fuishia kwena kwanyu na wakoro wina johi ya Senator Keg methaini ugatugwo negi. Senator Keg pia poa bei safi. Johi ndikiririo mundu takinyeti mega 18 kunywa johi gukiria githimi ni ugotari mwiri wako. Siraheli sindonyo Wadieko Aunja Otobetono Turagitagwo thata Riu ni ithuĩ tũrongithia ciana. Vale yako kokoye yokalai kwa kuboko DSM Place 4 floor. Tokana gatho ni kuduta hatekaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero boko guthakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. Magegele. Urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai ithe mwana na roho mutheru. Ni hega na ni twacokereria raundi nayo itagwo Rala Salama ni tondu ithari ni ria mwico tafari-ini no na hatiri undu kindu kagerie kumiss uhoro uria turaheo ni ndungata ya Ngai egwitwo Pastor Mwangi Zakayo. No kiuria ni kiu no cio wachiohorire ni ona kaya ndira kuigwa rugano ni wa digiri ino eki digiri ya wa boy wa mucora ri uyu utanagemio reke ngwire yo digiri nikano pataga haria gilgil ugaciona na mwena hau uguo ugaciona uria cikoragwo ihana guthakara akarigo nyamu ici niki giatumia ciege guthie nyumba cikarage guthaka uyu wareire kuigwo nyumba niki riu ino amuci ni kwenda kumenya horo wayo tahorera ro hau gwa Kameme TV muthigi wa ruri ndenda kwamba kuoya muhotani wa itharu twarikia kuruga wa ciringi 300 na ne wega menyithio aretwo haho guo ona mwiroreri witu atwike wa kumenya Jeremiah Wangui ucio niwe warikia kwamukira ciringi 300 na niwe wega njaranirie nake. Jeremiah, hello, we mwega my brother? Kwega muno. Jitagwo Martin wa Janet. Wewe mwena uriku? Mwena wa Kangema. Mwena wa Kangema Murang'a? Haha ri kigoco-ini ri? Ni wageria munyaka? Ndageria. Wageria maita maigana? Biru-ini. Hello? Ndakuigua. Wageria maita maigana? Matatu. Haya gwe pepe namba eriku? 99. 91. 55. Heu githikiriria urutaga wira uriku my brother? Ndaithagia nduthi. Wow, ni njitagwo Martin wa Janet. Na riu ugaigana rimwe? Igana rimwe. Meri. Matatu. Matatu. Icio ni twakunengera Jeremiah.
Gai kuza biz. Atiri undu ngire no ige biashara. Na tha icio turario gwe na ngiri kana ria 50 thimu-ini icio kinyo gwikirirwo. Ngai ndaciona. Ngai arokurathimira mbeca icio na kwaramia mihaka muno. No thina mbere na guthikiriria Kameme ona tha ici tuthi na mbere na guthikiriria kigoco. Githiete wega muno ndungata ya Ngai Pastor Mwangi Shaka no urahunjia riu. Kade mwirorere Mangai. Asante Mangai mwirorere. Ndakena muno. Asante my brother. Haya, na wegeria munyaka ni tondu ithaa riri rina ngiri magana matatu pipi number 919155. Geria munyaka wa ciringi ngiri magana matatu na ithaa riri bado rina bonus ya andu 20 o mundu ngiri 2020. Geria munyaka ucio pipi number ni 919155. Weka uguo maundu megukora mari mega. Digiri no cio. No etekeririe. No cio digiri cia githaka. Digiri cia githaka. Itura iri muthaga. No waciohorire. Yes. Agicirekereria iri muthage. Hau niho turi matini. Hau niho mandiko mari. Tondu turenda kuona digiri igiri. Mwiroreri ndakariganirwo. Turaria horo wa digiri igiri. Imwe micora. Na ni airwo wiathi wa kurimuthaga. Ni thaka. Smart. Ikinya hips kwaje muno. Ikoragwo kundu wero-ini. Kuu ni kwiriaga cumbi. Na ni tethambagio. Ikiri muthaga. Ni urekoragwo. Tugacemania nayo. Ina giko. Na kinya thirikari ngiaka bara. Hau. Ithondeke bara. No kinya imetigiria handu. O kabati gacunji. Nire igai thirikari-ini. Wa boy mucoro uyu. Ona kana ni Nairobi na ndirikuo. No nginya recognize na hakande kunezebura crossing kwaje gakihona kamwitiro ka hips ciayo no ngihetukira hau ngari ibataire kurugama we ungihetukira hau witikie ni riwi yathi wayo tondu yo ibataire gukorwo special ni ohorirwo ikiheo wiyathi ni Ngai iture ri muthaga tugukinyetie murairi wa ithathatu riu reke wigue murairi wa mugwanja tucoke tuingire kuri ni wengi no gaturirikane ibuku ni wa mundu rawo twe thiini wa Ayubu 39 murairi wa mugwanja Job 39:7 tukwajetie ithano ni wa mundu rawaingira tha ici karibu sana Ayubu 39 muharu wa mugwanja raigo irauga atiriri haha kwasa niho hari itikuhaniragiriria na inegene itura digirie no njohore inwe hetwo wiyathi mandiko maroiga ndekuhanagiriria na inegene ria itura kuria ikaraga ni kuria kuhoreru kuria ikaraga ikoragwo residential ikaraga apartment kundu wero-ini digirie no nirekirirwo mundu wekerwo nginya kuria kuinage na itura-ini ndeikaraga kuo ni njitinya mandiko makoiga atia kana ikahorerio ni mundu acirutithie wira na gutire mundu ona umwe we hinya wa guthia ugeru eno ne noru eno ena hinya reke rutumirutithie wira reke ndimikuithie gikarie kuwa merigo gutire mundu ungihota kumikora amiohe gikari nigetha igucagie tondu ni njohore mundu muohore ndari hindi agatura muturire wa kung'ang'ana ndaturaga muturire wa kung'ang'ana digirie no turaigwa wega muno gutire mundu ungika uguo reke na murairi ucio ngigutwara hari wengi iri muthaga irima-ini igicaria gia kuria igacaria kindu o yothe kiruru wero-ini ni kuo ikaraga ndenda uthikiriria yaikara wero-ini kundu gwi cumbi no riria aigue kwenda kuria irima-ini niri wiyathi wa kwambata kuria kwi mauti maria mathaka kuu ni kwethiaga ikaria ki igicaria kindu o yothe kiruru na kiruru ikoragwo ina nginya kacumbari tumahuti turia tururu ri irakira tururu igacoka tukania na tururu uguo etukanagia nginya diet kuria kururu ne kwethiaga kuria kwina horo mwega ne kwambataga na ni njohore koguo ne kugo ne ngitwa ne kwambata gutire mundu ungimehingiriria no ne kuri digirie ngi iyo nayo reke ngwire thogora wayo ne 5,000 aya kugura okiuma wambata na rugongo digiri ne icio ngiri icio remuru iyo wira wayo iturage kuithagio ngari ikuaga merigo na igirirwo murigo na ne moritu irageria gukinyokia ndingihota nake mundu ena kiboko aramira lazima ubembe uguo niguo kwina andu miturire iri
kwina andu mohoretwo ni Ngai mena wiyathi kiria giothe menda ni monaga kuria guothe menda guthie ni mathiaga kiria giothe menda kuria ni mariaga ciana ciao ithomaga wega mawira mao ni mega gutire kindu mendaga makaga tondu nio mohoretwo no ndirenda kwaria uhoro wandu ange nao maturaga makundekeirwo miturira-ini moheirwo hingo-ini cia kwao mohetwo ni maundu ma kwao maturaga na thina mageragia kwegaria ona matiri onaki kuria ni thina kunywa ni thina guthomithia ciana ni thina nyumba kuriha ni thina waturaga na ngombo wonaga nginya mundu akehetukana ni ngari ya migate ugecire ni akiria ni agugutaha yoka tondu wina thiri ituraga bara ona nginya mundu wa mari ni aleo ira akewata hau njoge ciria atiriri mundu ucio okete kundaha ni uria ndakobire kirai ucio araigananio na ndigiri iria iturage kuete murigo muritu matini iturage horetwo ni uria kuete murigo muritu na yarekia kurutwo murigo ucio haria yohagwo hatire gia kuria yohagwo handu muhuini ituraga igaragaragia ho igiko ndiri undu mwege koragwo naguo iturage ithekagirira iwene ituraga ithekagirira wewe Nega twerirwo ndikaraga handu hainegene nega kinya handu ikanena utiganu wayo ni ati no haria ikaraga oyo yenyewe turaga ithekagirira woigwa igambite gaba he undu igambaga ai no ene kigitumi tondu korwo ikiuria atiri ndahurwo ndakuithio murigo ndoka ndacoka ndakomio handu nendigagwo nja na ndagairio ndirikanaguo rucini ye na ndagairio na ndimuohe na ndire hips na ingetua kwendio ndire thogora ngukuite murigo wa ngiribote no nie ingendio ni ithano kaye mwathani arogocwo na kaundu kange kayo ingirikia kwimenya kungigia mundu athie amegure matini ngwire o ungithiere muru ugure ndigiri ndungimeingeria ngari niki ithiage githekagirira yakinye gakua kende kimethekerera no ndigiri yekirwo ngari tondu maica maria wamenengera ndiri ya mamenya ndimoe ithekagirira yakinya igakua ni gukena gukiria andu makoragwo itura-ini meragwo atiriri acio nio moikaine na kugira ndigiri kiria na gukiria ndeia tondu marehagwo mamigire thikũ igĩrĩ marare magioka yukekera mararaga 24 mokite tondu ngekirwo ngari ithia githekagirira haria reigwo no gukue kuaga ndigiri kama ni ndigiri mwathani arogocwo amina wira wayo irutaga na minoga miingi muno no mucara gutiri tondu ituraga ijohe ndoka kwariria mundu uturite na mathina ndoka kwariria mundu uturite muturire wa muritu uturaga ukagira tene kio ni uri gwetha ni wethaga no uri urathie na mbere gwetha we no guoma ohana ta ndigiri wethaga nduri kindu inukagia no kuhurwo na jamio no ukiraga kenda kaye ugacoka ukainuka utuku my goodness gukoma mathaa maria ukomaga nimo manini no nduri waigania kindu tondu we wi muohe okinyagia tuthomerwo mathaa 21 nigetha ndigiri ino njohe ona wegie na wiyathi nigie riu ni tukugathiriria ni hips tukugathiriria nwenge tondu ina hips tukamigathiriria tondu ni thaka tukamigathiriria tondu ikaraga werũ-inĩ kundu guthaka kundu iriaga nginya cumbi na ikoragwo na maica mega na ikiraga barabara uria ikwenda yakinya ni handu he bara we ni worugamaga inwenge nuona nwenge ngikorwo ho rio gatungana na ndigiri nwenge barabara wamba kurakarira nginya uria mwene yo we heria ndigiri no barabara we heria niwe kuite mitungi tondu ni umenyararire na mituramu no nwenge ungimikora haria ikiragira tondu ni ri ownership ya barabara niwe ni wabataire urugame ire ya githaka ungienda ndukaringwo ni ngari matini wone ngari cukite wende ndigakuringe thio urugame haria hacoretwo ambui micore yukaga iguthite ngari we ngari ibataire rugame we hetuke tondu ni yakuheire freedom hau ne hetikiritio mundu wothe ahetukire zebra crossing wina ngari uguo ngithie matini wone hane hacore uguo na andu ni kuhetuka marahetuka no gikorwo ya kurugamia mucemanio ubatie kurugama korwo ni wogwetagirirwo kameme ubataire kurugama nginya andu mahetuke tondu ni hetwo gitio ndigiri ino tondu ni kuri mundu wa miohorire na nikyo gitumire turio no wa miohorire
Mathayo 21 keto igwe ni wengi nayo Mathayo 21 inu wega mwanyarara yumaga ithano ndeke kuone ngari tondu yakuone ngari gutheke ino iratheka ngari ne gakua etheka gakua kiria riaga haria yohagwo ungiathia haria handu muci wi ndigiri haria yohagwo haturaga tiri hatire nyeki iria nginya tiri tiga oguo ucio niguo ithambaga naguo ingikira igwe vio ni watu kana andu othe ni makomana noyo iki igetungumania yoraga maguru na iguru ikanjeria kwithambia uguo ikigambaga iyo igithekagirira ati nguaga merigo gacoka gatigwo nja heho-ini handu hatari kindu gutire mundu ukoragwo na bata nani igethekerera kaye kuri andu maturaga uguo wonaga andu aria angi makiria wega wonaga ciana iria ingi igithoma wega wonaga biacara cia andu aria ingi igiukira no umuthi ndoka gukwira urabatara kindu kimwe o muohori wa ndigiri muohori no tondu wona arikia kumiohora amecenjagia kamera mwena uyu ungi ngai angikuoya kuma level eno akuruta kuma kwi level ya digiri eno ya kuhinyiririka agagutwara kwi digiri eno ya gutura maica mega reke tuthome tuigue Mathayo 21 muraigu emwe Mathayo 21 muhari wa mbere uraigu uu na riri Jesu na aruto wake maguhiririe Jerusalemu reke nyambe njira Martin tukuragia no wa miohorire no riu naho ha toigua atia Jesu hau naho tomba kuigua aingira Jerusalemu agithia gikatia makinya itura ria Bethifage agikinya itura inde riatagwo Bethifage riria riri o kirima-ini kia Mitamaio na riari kundu kirima-ini kia Mitamaio Jesu agituma aruto wake akinya o akira aruto wake akimera ndirenda kumuhe wira mukayururuka uria ndiraigua muremo uria wa itura ni wa ndigiri ndirenda kumutuma Jesu agita aruto akimera atia thiei gicagi kiria kiri mbere yanyu akimera mbere ni ndiraigua kwi mundu wohetwo tondu Jesu ni ari kuigua ni ari kuona na ni ari kumenya ngai ni oiriria turagerera marito-ini ria turagerera maundu marito Jesu ni akoragwo oi ni mukora ndigiri yohetwo mwaingira itura o uguo ni mukora ndigiri yohetwo wona mwaingira itura oro uguo hena ndigiri njohe na gacau kayo na gacau hau naho turi wona mwaingira itura Jesu akimera mwaingira itura mwakinya ne mugukora ndigiri yohetwo na ena gacau koguo ne kuga atia ne ndigiri nguru na ndigiri kana ne ndigiri muciari na ndigiri kana ne maica ma mundu wi haha kwanyu akorire thina we ukirerwo na thina ugikorera thina-ini ona riu urarerwo thina wakorire kwanyu gutari ona ki na riu ona ni ukorire ukaumia nderu na nduri ona ki ungionania niyo ndigiri nguru ni urabatara Jesu atumane kai Jesu agituma arutwo akimera ndamutuma itura-ini ingirai arutwo makirwo mwana mwathie ni mugukora ndigiri njohe na gacau kayo gwiciria Jesu ri arenda tuo mamione reke tuigue ciohorei mundehere okay agikira kira arutwo na mwe power and authority mwathie mwamekora muore mundehere tondu na bata nacio mundu angimuria undu na kungigia mundu ukurugama amurie mwirei ati mwathani ni abataritio nicio mumucokeria mumwire atiriri mwathani mwene cio ri ni abataritio nicio na mundu ucio ni agucirekereria nake mundu ucio ni agucirekereria ndigiri eno turaria horo wayo Martin haria yohetwo na gacau kayo ni inyiriirio muno yohetwo andu hatari ona ki muturire wayo ni kung'ang'ana no Jesu arikia kuingira itura Jesu arikia kuingira muturire-ini wa mundu Jesu arikia kuingirira thiini waku we na biacara yaku na family yaku murimu ucio turaga kuohaga atumanaga nigetha uhonio amen agikira kira arutwo ndamutuma muthie na morio muge mwene yo ni wobatarite na wona athie ni akumunengera muke nayo Martin ngo hekarugano kandigiri eno riu ketwanjerie kumirora yuma njohe na hamwe na gacau kayo no ni etikirio ni ngai itumanirwo nigethe thie kohorwo otorio muthi ndumirwo njuke nigetha njarie mundu wi haha ohorwo mundu ohetwo mathina-ini mundu ohetwo maundu-ini makwao mundu uturite na guthinika mundu wina murimo mwiri mundu uturite na ngombo mundu ureitha na gatahwo toka kuga ni ukuohorwo na tuorio no woiga tokuga ni Jesu niwe watumana Jesu egutumana freedom ni onekanaga akira arutwo na mwathie muhorio mukire muge ni mweneo watumana yohoro ngithoma maandiko thiini wa Mathayo 10 muraini wa mbere Jesu agithura arutwo ake akimahe hinya
na wathani wa guthie makiohoraga aria marwarete aria mohetwo aria mena maundu moru maingiirwo ne maundu akehe hinya wathani kuri atumwo akemera thiei mukiohoraga na wona mwathie uria mwakorere muohe mukamuohora no wohorire tigiri ya githaka no kai kio kia Ngai gigathie na mbere gikauga wona muorio muge mweneyo ni utumanite kiria giatuma kwirwo guo ni tondu urenda kuhe freedom reke ngwire Martin digiri eno yari njohe iturite njohe nginya na kana kayo korwo no njuri andu ame guko studio nimere gatagati-ini ka digiri eno njohe hamwe na kana kayo na digiri aria ngitugire yohorirwo ne keho hinya wa kwirimutha ndimerio mundu acagure mwena uria ngirugama mungirugama uriku wena ndo mraiga ati o mundu he maiga magirugama mwena wa hips magirugama area ina hips area wa boy misore no area irahurwo ri neno njohe ri na kana kayo ri matikumienda reke ndimorie kaundu kangi morie area gitumi kiria gigutumaga ikire bara ikiinagia ni andu amwitio kiria gigutumaga ethie kahora ni andu amwionanio warehe ohoro ningi kiria gigutumaga ethie wero-ini etuage ni kwayo ni andu matari wendo matingigana na andu aria angi na wagarura kihunjio muthuri kiria gitumaga wana yambateire maini ate kuu ne hetwo rutha rwa kuria ni tondu yo ni yendete tingigana ni muri na mundu ni wanyu muciaranirwo nake ena mbia ena mawira ndangikwandika uturaga gwaku muhoyaga ndari kindu angikuhe ni amwigatho ni amwionanio nikio nginya ni kurugama mbere ya andu nikio naga kirugama yonaga ta ya bata abai mutige hituke yonaga ta ya bata no he kindu kimwe ngukwira ndire mundu tiga no kire no ni tourist oguo niena nikio itana iga kiria ngwenda nikio no enweke ituraga kungangana ikuaga murigo ya igerero ekinie etagwo hasura ihasuraga nigetha muturire wayo wagire neturaga na kana kayo koguo ne kuga atia yukagira tene gerere ciana ciayo na reke ngwire ndigirie ngiciara kana yaigirerwo ikari ndingithie ni mutumia uturagikomba ndigirie ciarite ungende kuwe murigo ndingithie utige gacau no nginya muthinayo kaigagwo haha wona waiga gatau haha ni guthie nako tondu wegatire inaga ukera ino no yoje nginya Ngai ageka atia agatumana nginya Jesu agatumana riu ni agitumanire atumanira mundu wi haha uturite athindikite uturite na thina uturite na maundu we ugeretie njira ciothe ugeretie andu anyu ukageria andu arata ukageria gukomba ukageria maundu mothe bakarema Jesu ni atumana mwathie mwamikora mumiohore na mworio no muge ni mweneyo kaundu kange gukurikiria nako tondu kwenda unyite horo wa digiri no agituma kia ikoro digiri atoko kiganite ningi ni andu digiri ino yohorirwo ri yanyita ruthia digiri ino yohorwo yari nyarare haria yari yohetwo hakuhe na gate na diare security hatiare gya kuria tondu yanyararetwo nginya ni itu nikio igitwo haria yanyararetwo nginya ni aria mari ene tondu ne ngeyo matire na hathara ni ngiri 5 ni iyo kuri andu me haha kwanywe munyarare pioma nginya iruga ringithondekwo ndungitwo ni kuri aria mena mbia mokaga na makari nio mekiragirwo we wiragwo ndwiciragia tondu ndu uria wothe ugeragia kwa hacu gutiri andu monaga hena nje yaku ndoka gukwirwo muthe Ngai atumanite riu nigetha aria marari ohe mohorwo magie na riri aria marari ohe mohorwo magie na riri aria marohetwo ndoka kumera ihinda ria kuohorwo ni riri tondu Jesu ni atumanite yarikia kuohorwo ri twambe tuonanie kiuria gia keri yohorwo arutwo mamitwarire mwathani atware ku kayari na thoko ya digiri na tukora ukimenya ningi muthi mwaki mundu uyu muthuri uyu akorwo endaga uceke muthi wina uhoro muthuri agicieta gitumi kiria giatumire itwo yetagwo tondu niwe kaheo riri wa kumukua emokuwe emoikirie thiini wa itura ndeguthie neria thaka eguthie neria mene ndeguthie neria thaka eguthie neria hinyiririe Jesu riu uria ukite arohora andu aria mahinyiriirio arohora andu aria mamenetwo acio riu nio mekuo ndoiga ni ithue ithue tutari kiene ithue twanyararagwo ithue tuonagwo ta tutangigia micii iria yonekagwo
nderagwo ndingigea niwo thamaki ni uthamite mwana wa Ngai one mwago. Amina. Yarero macuka ikiohorwo yarĩkia kuohorwo igĩtwarĩrwo mwene yo na kamwene yo akĩmĩra ndĩna assignment yaku ngũkue owe nĩ ũkũngua gatagatĩ-inĩ ka ndigiri iria ingĩ cia gĩthaka ciarĩ thaka cionekaga ikoneka we ũtũrĩte wohetwo harĩa we nĩ ũqualified kũngua na njoke ngwĩre ũũ harĩa yathondekeirwo ĩkuĩre mwathani barabara ĩkĩanjĩrĩria kwarwo mũgeka ikinyange mũgeka na mahua ungĩmĩkuona ngari etheka ĩgakua tondũ ũyũ atĩrĩrĩ ĩtũraga rĩrĩ ĩtũraga barabara-inĩ my goodness yethaga mũgeka ũrĩa yarĩirwo nĩ ũkũhunjagia mũthuri thiĩ na mbere ĩngĩona mũgeka ũyũ rĩ nĩ gakena ĩtũraga yethagwo mũgeka we ndũkamake we giginyana tu ona wona andũ magĩũka na makari no nĩ ũkarĩrwo nĩ magũkomba ona wona magĩũka na makari menya nĩ makahaya we tũra na Jesu we na Jesu no ũkamũingĩria itũra my goodness no ũkarĩrwo mũgeka no ũkarĩrio mũgeka mũthenya ũmwe no ũkarĩrwo makĩndũ no ũgacelebratewo nĩ kũrĩ mũthenya ũgakinya mwana waku atuĩke nĩwe namba ĩmwe aheo ndigiri akũrute thĩna-inĩ mũthomithie tu na gathĩna kau wĩnako thiĩ na mbere gũkera nyeni thiĩ na mbere kwendia gĩtheri thiĩ na mbere kwendia thoko ĩko ũndũ ũcio ũreka na wĩke na kĩo mũthenya nĩ ũrakĩa wa ndigiri gũtũmanĩrwo yarĩkia kuohorwo yarĩrwo makĩndũ na yarĩrwo mũgeka ĩcoke kuwe mwathani andũ mathiĩ makiuga nĩ nyonete mwathani thĩinĩ wa mũndũ ũyũ kwĩna ũira mwerũ ũkĩte wa andũ arĩa mararĩ thutha rĩu marehetwo mbere yakuwa mwathani Martin ĩrathiĩ ĩkĩgĩa gatherio yagĩa mbari yaumagara yathiĩ hĩndĩ ĩrĩa yakuire nĩ gũkua aya no ũcoke kwe ĩni tondũ no menya nĩ ndigiri nene na nini na gacaũ ĩno ngũrũ yakura rĩ nĩ yakuire nĩ yakua one understand ĩrĩa ngĩgũtira handũ twerwo gacaũ kayo ndĩna ciara aca ona aciara rĩ wĩra wayo rĩ tũtiũĩ ũhoro wayo by the way no ĩno ĩngĩ rĩ yaciarĩra ruo-inĩ yathomithĩria ruo-inĩ ciana ciao cianeneha ciagimara yacoka yarĩrwo mũgeka na yohorwo hamwe na gacaũ kayo mandĩko makĩra makauga ĩgĩkua mwathani ĩgĩthiĩ oro ũguo rĩrĩa yakuire nginya ũmũthĩ ũyũ ĩgoro ĩthogora yagĩire value kũrĩ ĩrĩa ya gĩthaka nĩkĩ tondũ harĩa yathire gĩkua ĩkĩandĩkwo ibuku-inĩ ĩkĩrwo nĩyo yakuire mwathani Jesu andũ arĩa mathiaga kuona ĩrĩa ya gĩthaka magĩcenjia makiuga tũgũthiĩ kuona ndigiri wemwe yarĩ njohe na gacaũ kayo ĩgĩkua mwathani mathiĩ mamĩkora handũ hau hagĩakwo kĩndũ kĩhana museum kuma rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ akĩambata ndigiri ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ hatũraharikanagwo no andũ matũraga hau kũrĩhwo harĩ haguo ĩno yohetwo harĩa ũngĩthiĩ Isiraeli he harĩa heragwo ndigiri ĩrĩa yakuĩte Jesu rĩ ũngĩenda kuona twambataga ha no thiĩ thĩinĩ wa history cia harĩa ndigiri ĩyo ĩkoragwo na arĩa mathiaga ho nĩ tourist na maumaga mabũrũri na mabũrũri moke mone ndigiri ĩrĩa yohorirwo nĩ kũrĩ andũ magagũ-celebrate nĩ kũrĩ andũ makendaga gwĩtanio nawe mona ciana ciaku ũrĩa ihana na mona ũrĩa mũtũrĩre waku ũhingũkĩte gakorwo ĩkaburi no magagũ-celebrate reke ngwĩre twĩre ndakwĩrire Martin ndakũhoera ndakwĩrire cigo icio nĩkĩ atũratũ mona ndakwĩra ũnyine rwĩmbo rwa Jesu thank you etagwo igongona ndakwĩrire ũũ ithuĩ twakorire gũtarĩ ma we ndũranyita twakorire gũtarĩ ithuĩ wewe twakorire gũtarĩ igai tũtingĩagairwo mĩgũnda ona makari gĩthomo tũtingĩathomire tondũ aciari matiarĩ na ũhoti no ritho rĩa Ngai rĩgĩtũmana rĩkiuga ingĩra itũũra-inĩ mwethe kamwana yetagwo Martin kau nĩko tũkũnengera show ya Kameme nĩko karĩtongoragia na gũtirĩ kũndũ gagatagathiĩ kangĩkoiga gĩa gũthiĩ kwa mũnene mĩrango ĩkahingũrwo mwathani arogocwo na nĩko kĩratũmire ona ndakwĩra ũũ ndũnanyita cigo iria ndĩrakwĩrire ũũ ndakũrathĩra ta mũnabii ciana ciaku ndĩrakwĩrire ciana ciaku itikanage gwatwara ngari nene tondũ arĩa manjiria na indo rĩu matirĩ nacio arĩa rĩu twĩ nacio nĩ ithuĩ twĩna ũtonga wa Ngai twĩna ũtonga wa kiugo twĩna ũtonga wa Jesu thĩinĩ witũ ithuĩ tũgũtherema tũgacĩre ciana citũ ithome ciana citũ itũre wega arĩa marĩ gũtiramakania twohetwo ha aciari itũ mohetwo kũ ingĩra arĩa marĩ mbere na mwĩtĩo na mwĩgatho ciana ciao nĩcio maratũrehera tũciĩke deliverance tondũ nĩcianyuire ndawa igĩkĩga
iria ciathomagira Turamona Rwani understand umuthi tondu nio mathira mageciria ati nigetha matonge mathie magire ndawa menderie citu Rwani understand nigetha macithukie mathukie ciana citu ya kebango necio icio itwarwo kuria gutari kiene kuria kuri inegene ni kwe gutwarwo tuiguire ria he handu iga ndiendaga andu matukane ndiendete munegene kuguo ngithie uige kanitha wa raini we ni utunegene ni wacio ya gutunegenera onde twathie kuo niwe kuo ya kuhura ndarama muno Ngai wega wandigirie no yohorwo yohoragwo na gacau kayo riu ni ithuĩ twĩkuo hamwe na matigari maitũ na ciana citũ tũgũtherema ciana citũ igatherema ciana cia ciana citũ igatherema ndakwĩra no rĩu tu ũrathĩnĩka na mwana waku no rĩu tu ũramwethera school fees no rĩu ũramwethera cukuru ndaramakania kana arathiĩ magũrũ kwendaga gũkua na ngari we mwana ũcio ndagakorwo ya roni Ngai ndagakorwo mũrĩu agakorwo mũhonoku nĩ yaku I understand. We muthomithie tu. Keranye ni biu. Ma. We thie na mbere kwendia matunda. We nyururio biu. We thie na mbere kwendia waru. Nyururio tu ali anyu. No cio thome. No ni agoka na ngacibu ya gukugiria maithori. Muthenya waku wa gutumanirwo. We akuhe nigetha Ngai atumane. We wohorwo thiini wa ritwa ria Jesu. Jesu agitumana akiuga ndigiri yohorwo. Riu haria makageria ni haha. Nuona mwene ule wamiohete haria kihingo-ini wamiohete nyo muthi uyu ni eragwo tondu we wetikiririe ithie ona kenya gwatanagio ndai na cuburi nayo tondu we ni woragia na ribeo ciana ciaku itikurira njohi-ini itikurira drug-ini itikunywa bangi ona ko ni macirehete twauga thiini wa ritwa ria Jesu turimeigua munungo tukamingata thiini wa ritwa ria Jesu hau naho ngwirire ati nake Jesu akehe arutwo ake hinya na wathani wa guthie makingataga daimono na wa guthie makihoyagira andu aria arwaru mahone no ukorwo murimo ucio wina guo ri ni mundu wa gwikiirie agithie kwago agikoiguira uiru akiuga urwa ni kimurimo uturaga nakio ndatanga thomuthi Jesu aroetikira gukuhonia thiini wa ritwa ria Jesu arohonia rori atiriri kamundu kau karagia no cabo guo ri kareciria ndiko ki kathoma thiini wa Ayubu 37 muraini wa 4 37 mulaini wa 4 kau karari na hinya ngo ri tondu ithuĩ na nĩithuĩ twanjĩtie tene mũndũ tondu twĩkĩragĩra reke ngwĩre ndĩraria na authority ĩrĩkũ thomera mulaini wa 4 ĩrauga atĩa Ayubu 37 mũhari wa 4 37 verse 4 thutha ũcio mũgambo wake ũkaiguo tũraria ũhoro wa hau tũraria no wohorithagia ndigiri ye mwathani Jesu kinya mwĩroreria acokie kuga no wohorithirie no ugire ndigiri ũhoro nĩ Jesu we mwene nĩ tũraria ũhoro wake haya rĩu thoma tũigue thutha ũcio mũgambo wake ũkaiguo mũgambo wake arĩkia kwaria wathĩkagĩrwo no kaiguo akiuga yohorwo mũgambo wake nĩ faino akiuga one mũgambo wake nĩ faino akiuga nĩ ũkũgĩa mũgambo wake nĩ faino angĩathana mũgambo wake ndũkararagio nĩ mũndũ ndoigario mũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kesha-inĩ ĩno nĩ arie nĩ tondũ waku thĩna ũcio ũragerera ndoiga mũgambo wa Ngai warie maũndũ macio ũrahĩtũkĩra Ngai witũ nĩ arie mũrimũ kĩu kĩ mwĩrĩ Ngai witũ nĩ arie angĩaria aragia na gũtirĩ ũngĩ ũkire waragia mũgambo wake araramaga na mũgambo wake ũrĩa ũrĩ hinya ndikuhunjia rĩngĩ hunjia baba araramaga ekaga atĩa araramaga tareke ngwĩre hĩndĩ ĩmwe Isiraeli magĩthiĩ kwĩ Musa makĩmwĩra mũthuri ũcio akwaragĩria we wiki nĩ atĩa tũtiambata nawe kĩrĩma-inĩ ũmũthĩ atwarĩrie mambata magĩkora mũrurumo wake tu we mwaragia nake ta wĩkao ũkaga na ngwa na marurumĩ makĩmwĩra nĩwe wĩ kũu nĩ twagũtiga ũiguage mũgambo wake tondũ mũraramo wa Ngai ũrĩa ũraramaga araramaga na mũgambo wake ũrĩa ũrĩ hinya na ndangĩtigithania kũhenũkia heni hĩndĩ ĩyo areka ũguo atua kũrarama Jesu akĩrarama Jesu akĩhũthĩra mũgambo wake kũrarama araramaga na mũgambo wake ũrĩa wĩ hinya na ndatigithanagĩria kũrekereria heni nĩ kuga atĩa arekagĩrĩria current ĩtagwo short kĩrĩa gĩothe gĩa kwehera agakĩhũra mwaki wĩra wake nĩ kũhũra mwaki ndoiga kĩrĩa gĩothe kĩ mwĩrĩ-inĩ waku na nĩ gĩgũthũkagĩra arokũrekeria heni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hekera-inĩ kangĩ ke hau mũndũ wa Ngai thoma
Ngai araramaga na mugambo wa kwegania. Araramaga na mugambo wa kwegania. Koguo kuga atia? Atua kurarama. Nginya aria maraugite ni wathira Martin. Atua kurarama. Aria marathondekete micemanio makuga ni uguthira. Aria marathondekete micemanio makuga ni witiaga. Aria marathondekete micemanio makuga biashara yaku ihare. Aria marathondekete biashara makuga ndungihika. Aria marathondekete micemanio makoiga gutura na thina. Mugambo wake watua kurarama. Athukangagia micemanio. Athukangagia micemanio ya andu aria matwendagira mauru, ya aria matugekaga, aria maturumaga, aria matuonagera magatwendera mauru. Atua kurarama. Nage kama maundu manene tutangihota kumenya. Ararama. Acokaga kondu ngimwe ukenagia. Ekaga maundu manene. Tutangihota kumenya. Gutangihoteka mundu ono mwamenye. Ngai egugwikira kiundu. Thu ciaku ikire. Aria monete ndigirie kioho. Mami one kuite mwathani. Manjirie rugano. Thira ti funda ya nyina. Ira gite ya nyina Miri. Ira nyina wa Jiko. Ira ndigirire. Ira nyina wa Irimu ino. Atiriri. Kaine agikuo ne njongi. Onire. Mono moe bugirigirie. Na kumana ngari cia mbarathi. Kuri andu magakuona moragie Jesu okeire ku. Kuri andu magakuria moragie kwanyu gwacenjeirie ha. Tondu aria mari thutha Ngai amarehaga mbere. Kuri akuguririo ithatu muraini wa mugwanja na wa kanana. No kuaga cabi cia kuhingura. Na rikia kuhingura gutire mundu ungihinga. Na ngihinga gutire ungihingura. Daria murango kuhingukire. Daria murango kuhingukire. Murango wa kirathimo, murango wa wega, murango wa thayo. Kirio kubatara gomothe ndokana mugambo wa kurarama. Amina. Hallelujah. Ndararamia mugambo wa Ngai Martin. Mitambo-ini ino. Na tondu njui andu ane metĩkĩtie thĩinĩ wa Ngai. Ndahoya angĩkorwo hau we mũrwaru. Mugambo wa Ngai ũrĩa ũraramaga. Wauga ũhone. Amũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo mwana waku ayetetwo university na nduri mbeca cia kumutwara ndoiga Ngai uria uraramaga migambo eke yothe igakira arora muhotani wonekane angikurwo ni biashara yaku kwina andu maguthiireire mona ni urendia muno magaikũrũkana haha magoka nigetha ati marari otuko menjaga meguthiũrũrũka njaga na kiria mekuigua no heho tu gukiroka gukia mugambo wa Ngai urarame Jesus name mekuigua no heho no mekuigua na marware pneumonia in Jesus name dakira ndagwa mugambo uri uraramaga urokuraramira umuthi mugambo wa Jesu kirarama ukirarutwa thie imuohore na morio no mugene mwenecio ndokana authority mwenecio ni atumanite nigetha ciohore urogia na value urogia na favor urogia na kirathimo njira ciaku irokuhingukira Ngai rotuika gukuhingukira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rugamo hau mundu wa Ngai amina rĩrĩa tucokererie nigetha ngoro icio cinamĩte nĩ tũkuonire rĩa kũmahoera tũkona ihinda arĩ othe ngoro ciao digiri ciao ciatũire ciohetwo amina mathĩna makwao matũire mohetwo ũmũthĩ marahingũrwo tondũ nĩ ũtũmĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ amina ni utumitwo kigongona-inĩ gĩkĩ nĩguo nigetha ũtũhe ũguũri ũcio mwega ũũ amina mũguũri ũyũ mũthaka ũũ tũgũcelebrate nĩ tondũ wa zebura iria ingĩ iria tũkĩonete wambo imucora iria tũkugĩte nĩ thaka iria saini ina hips no nĩ twacoka gũkora nĩ cia tũhũ tondũ ĩrĩa yakuire mwathani nginya ũmũthĩ ũyũ mwathani ĩtũraga ĩririkanagwo na reke ngwĩre ici ingĩ wambo imecore ona ĩngĩkua tũtimenyaga nĩ yakua no ĩno yakuĩte mwathani ona ĩngĩthaka yakuire na nginya ũmũthĩ ũtũraga ĩroragio ona ĩngĩthakara atĩa ona ĩngĩthakara no wĩra wa tũhũ hinyĩrĩrio mũno no mũthenya nĩ ũrakĩa cambio mũno no mũthenya nĩ ũrakĩa wohorwo we hinyĩrĩrĩka mũno ũkĩthomithia mwana Ngai ona andũ anyu mahoya ũteithio marege gũkũhe ona ageria kũhoya nginya ateti mage gũkũhe ikĩra nginya kũrĩ andũ a itũũra marege gũkũhe matigagũteithie tondũ mwĩhoki mũndũ nake nĩ mũrume no tondũ wĩhokete Ngai
mwana ucio ni akurikia githomo atari na kindu anywete ta dawa acoke atuike wa ku graduate na Ngai akamuhe wira acio ni magathie mabururi ma nanja ndirenda wabe mahe namba yaku ya thimu ni kuri mundu ungenda gutuma request either ya mahoya kana ya maundu aragerera na no ende nginya kuhoerwo twi haha heana namba ya thimu namba ĩrĩa akoragwo nayo na nĩ yakwa personal 0724 724 111 0724 724 111 namba ĩyo ũngĩnjetha nayo kĩbũgũ 724 111 0724 724 111 ĩyo nĩyo namba yakwa niyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra kunyona kunjarĩria kundumĩra kĩndũ tondũ no tũragĩaka kanitha andũ Ngai no tũragĩaka kanitha ona kwĩ mũndũ wa mũrathima aige no ende gũkũrathima na mũhothi aige no ende gũkũrathima na gĩcunjĩ ona aruta Geoffrey Wanjirũ rĩ ndagakĩone tarĩ mũndũ ũngenenie nĩwe njĩtagwo mwana wa Wanjirũ nĩ ũcio tondũ ngwĩrire ndigiri no nginya ohoro mũthĩ waigua nĩ wa Wanjirũ ũkamenya atĩa atĩ ũndũ ũngĩ ndigiri nĩ njĩkwa nĩ njohore tondũ kũrĩa nĩmoragia bakauga atĩrĩrĩ ũcio ũrehetwo nĩ single mother ũcio nĩ wakwaria ũguo araria ki 0724 yes nĩ tũgũcokereria tuma message yo yothe kana request kana ũrĩa wothe ũngĩenda kwĩra mũtumishi thaa ici ndagĩka 2 kana 3 kana 4 tũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya nĩgetha tũkorwo tũkĩhoera maũndũ marĩa mothe hihi waigua makĩarĩrio hana ndungata ya Ngai kuma na mũhotani wa ciringi 300 wa ithaa rĩ narĩo rĩa mũico na ndiramenyithie mũhotani ũcio nake nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca aretwo Aris Wainaina ũcio Aris Wainaina ena mbeca ciake ciringi 300 na kwĩna andũ aigana ona megwĩkĩrio bonus ya 2020 Aris Wainaina aekwera inine njaranĩrie nake Aris wĩ mwega my sister nĩ kwega mũno wĩ mwena ũrĩkũ niĩ ndĩ mwena wa Ndeia Ndeia ũraria wega rĩu rĩ nĩ njĩtagwo Martin wa Janet gũkũ nĩ gwa Kameme TV ithaa rĩrĩ rĩkorwo rĩrĩa KESHA rĩu he ũndũ weka haha tũgĩthiĩ na mbere na KESHA ya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ngũthiĩte kũrĩa kwa 91 maita maigana hakuhĩ maita 3 ũguo kana mana niĩ ona ndakĩmaka ũrutaga wĩra ũrĩkũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ ndutaga wĩra wa cibarũa tauga igana rĩmwe hello uga igana rĩmwe igana rĩmwe merĩ merĩ matatũ na thaa ici tũraria rĩ thaa ici tũraria rĩ ũngĩrora thimũ yaku ĩna igana rĩa 50 right now na icio ingĩ nĩ ũgwĩkĩrio Ngai thengiũ nona Ngai ũrĩa ekaga thengiũ ma thengiũ na nĩ ngũiga wĩra wakwa twakũhe mbeca na njĩra njega thengiũ no thereme amen asante sana wow na inyuĩ mũrathimwo amen thank you very much arĩa me mitambo-inĩ ithaa rĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna Pastor Mwangi Zakayo na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ ciugo iria ciario mũthenya wa ũmũthĩ Pastor Tito nĩ ciugo ũraigua nĩ ciugo ũgũtũrũririkanaga kĩambĩrĩria rĩ kĩambĩrĩria kiuma na gachumbari gachumbari gaka gatuĩka atĩrĩ thutha nĩ kĩrĩro na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manyararaga atungatĩri tamakama mamarorete ũguo akona gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma akoimĩra kĩ nĩ kũnyarara ndigiri ĩno nĩ yangenia thutha ũyũ tondũ ona kĩririkano kĩayo ona kũhũrwo na mĩtĩ ũngĩkorwo ho ndigiri ĩkĩhũrwo mano iguaga tha nginya nĩ ũrakaragĩra mũmĩhũri na nĩwe wamĩgũrire Ngai no Ngai ndakĩhana ũguo ĩtũrageririkanaga hĩndĩ ĩrĩa atua kũreka ũcanjamũrwo na ũkenererwo andũ arĩa magũthekagĩrĩra oi maconokaga biũ oiga atĩ gaka no karĩa gakĩhiũ mwĩrĩ karagwa na ndege ũũ no ũrĩa wa mathũri Ngai wa matu-inĩ tondũ Ngai twatuaga kahũa nake gũkũ kĩhiũ kahũa gũtua kahũa mĩtoboro Ngai nĩ acenjagia oi Ngai nyuĩ Mwangi Zakayo ndũkanahurũke nĩ atũre matukũ maingĩ ciugo icio nĩ thaka asante Pastor Tito wa Bethi thank you Royce Mwangi waigua atĩa Ngai we holiday Ngai na nĩguo ngwendaga aigue kaũndũ tũthiĩte ũguo tũrĩkĩtie
Tondu muthe kihunjio ni kiahunjio wega ithuĩ twĩna cikiki haha rĩ ndĩrona moko mũroya harĩa moima mathama he handũ twathama rĩrĩa tũrio tũkwenda ndigiri ĩrĩkũ tũkwamĩte na harĩa ha hips no rĩu twathiĩ ũguo twathama mwena ũyũ ũngĩ twamenya Ngai no akũrute handũ akwambararie we onekaga ko tarĩ mũndũ Ngai agũtue mũndũ yes tũkũhoya tu Ngai arathime Pastor Mwangi Zakayo na mongerere ciugo ingĩ nyingĩ nigetha agatuhunjĩria ngoro citũ igakena. Amen. Yes. Apostle Job. Yes. Mũndũ ũcio wonaga ũkamũtua menyere. Mũndũ ũcio wonaga ũkahũthia mũno. Kamuciĩ kau wonaga nacumugaga nĩo me thĩna mũno itũra-inĩ rĩu. Aya maya gũgatuĩka nĩo makaguna itũra rĩu. Na mũciĩ ũcio waya gũkoima mũhecimua. Ũrĩa mũkainamagĩrĩra matukũ maroka. Inyuĩ anyararani. Inyuĩ ahũthania menyagĩrĩra andũ acio hũthĩtie mũno tondũ mũthenya ũmwe mĩthenya hunyo wao oya ũgatuĩka ũteithio wa kwanyu. Amen. Hey, ciugo cia hinya ũmũthĩ. Pastor Mwangi Zakayo. Ĩni. Ndĩ haha. Ndaigua ũhoro. Ũhoro ũcio nĩguo hana. Na reke kwĩre. Ingĩrora message onawe cia mwena waku. Ciũkĩte gũkandagĩria nginya kwĩra thimũ ĩhorere. Nĩndĩraciona ũrĩa ihana. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcithoma. Amina. No nĩ njũĩ ndũngĩaga ciugo igĩrĩ kana ithatũ nĩguo na ũcoke tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa maragerera maũndũ marĩa mothe waria. Amina. On behalf itũ ithuothe nĩguo tũrĩ akenu hamwe na Mr. Paul. Amina. Na ndungata ya Ngai ĩkwambĩrĩria tabarĩra ĩno ĩtagwo Reverend Gabriel wa kanitha wa Wonders Tabernacle nĩwe ofacia nĩguo atigiria akia mwaki mwega mũno nawe wa ũrĩkia wega mũno. Rĩu nani ngũkĩte njugĩte atĩ ndungata ĩrĩ kũharĩrĩria na niĩ rĩ nĩ wakawatiriha wega ũhoro wakwa wĩ mwega. Reke mati nĩngwĩre nĩ wega. Number 1 nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria gĩkĩ gĩtuĩke kĩgongona kĩa Ngai. Amen. Gĩa kuoyagĩra andũ aya moko aya maratwĩrorera mũndũ uma thĩ ngoro yake gokĩra mũndũ uma mũrwaru akagĩa na wĩtĩkio nĩ kũhonagwo nake mũndũ ũgũkinyĩte mũico wake maũndũ make akaigua atĩ rĩu nĩ akinyĩte mũico Ngai atuĩke wa kuonekana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 17 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe rĩrĩa Isiraeli mahotagĩrĩrio Musa oyaga moko na igũrũ Isiraeli makahotana. Koguo rĩrĩa wothe wareherwo ndungata haha ukamenya cioka kuoya moko na igũrũ we nawe no gwĩtĩkia kuga ũhotani nĩ witũ tondũ arĩa metĩkagia thĩinĩ wa kũhotana kwa Jesũ nao nĩ mahotanagĩrwo nĩ Ngai. Maandĩko maugaga Musa oyaga moko na igũrũ Isiraeli makahotanĩrwo na rĩrĩa marĩkirie kũhota thũ ciao makĩhaicia bendera ya Jesũ igũrũ magĩkira makiuga bendera ĩno ĩtagwo ũhotani na magĩaka kĩgongona kĩa Ngai hau. Koguo kĩgongona gĩkĩ ũmũthĩ gĩgũkĩte nĩ tondũ waku we waigua gĩgũkĩte nĩ tondũ waku we wathikĩrĩria. Rĩu kumania na ndagĩka ĩno ehera Besowari ehera thĩinĩ wa itũra rĩa kũrwo nĩ hinya uma rĩu thĩinĩ wa gwĩcokia tiga gũthĩnĩka rĩngĩ ngoro anjĩrĩria kwĩra Jesũ mwanjĩrĩria wa wĩra mwega nowe ũkaga kũrĩkia arĩ kũrĩkia gũtũmana atũmanaga na kĩhoto agĩkorwo uma thĩna-inĩ Jesũ nĩ atũmanĩte nĩ tondũ waku nĩgetha wone kĩrathimo na kĩu nĩkĩo ndakũhoera. Agĩkorwo uma mũrwaru Jesũ nĩ egũtũmanĩte nĩgetha wamũkĩre kũhona. Agĩkorwo wĩra waku uma thĩ Jesũ nĩ egũtũmanĩte nĩgetha wĩra ũcio ũkĩre. Agĩkorwo mwana waku nĩ arakoretwo ogogete agathiĩ na njĩra itarĩ cia ma rĩu ndakira ndauga ũũ Jesũ nĩ egũtũmanĩte na gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte atũmane nĩ tondũ uma na bata na ndigiri tondũ uma na wĩra wayo na nĩkũrĩkĩtie nayo. Ngai ndarĩkĩtie nawe kwĩna ũndũ mwega gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gwĩtĩkĩria tu tũhoe twahoya tũrĩkĩrĩrie na Ngai witũ nĩ egũtuĩka wega tũtekũriganĩrwo Sunday Martin twĩkũrĩa Gĩtwe Gatũndũ South kũu nĩkuo tũgakorwo harĩa Gĩtwe hau naho tũgathiĩ crusade twarĩkia gĩthomo gĩa service kũrĩa Kamũtĩ-inĩ nĩgetha andũ matigakiuge tũtirĩ kanitha tũgakorwo kanitha tũcoke twarĩkia ibada twambate harĩa Gĩtwe koguo magoka na kanitha witũ harĩa mwena wa Kiambu ũngĩingĩra ngari cia gũka Kiambu ũkinye cukuru-inĩ wa Kist Hegacĩra kaingĩrĩte ũguo ũngĩũka kanitha-inĩ witũ nĩ tuonaga Ngai kũu na ũhotani wa Ngai mwega gwĩtagwo kanitha wa Kamũtĩ kana priesthood kanitha wa Kamũtĩ-inĩ na tutungataga rungu rwa ndagĩtarĩ Dr. Bishop JJ Gĩtahi na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Ngwenda kũhoya nawe we wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Ngai we wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ tondũ kwĩna kĩama gĩaku ũmũthĩ na Ngai witũ nĩ egũtuĩka wega. Mwathani we watigire wahe hinya na wathani kũrĩa atũmwo aku ũkĩmatũma ũkĩmera mathiũrũrũke matũũra-inĩ mothe na kũrĩa guothe mathiaga mahoera andũ arwaru makahona makora andũ mathĩnĩkĩte makamanyamarũra makora andũ matindĩkĩtwo kona ciothe makamekĩra hinya wamaheire hinya wa kũingataga nginya maroho moru mothe ma ndaimono we nĩwe ũtũmanĩte thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ
ukoiga tuke twarerie ngoro ya mundu umwe ukuritwo ni hinya ndauga kuma ndagika ino we uringaga ciama we muringi wa ciama ririkana andu aya utuko wa umuthi reke omwe aume hana kiama akoigaga tiga ni muhunjia waririe ahetwo platform Kameme na niĩ ngĩtĩkia nakĩo kĩama gĩkĩringĩka mũndũ toima na kĩa kũrĩa mũndũ toima na mwĩhoko mũndũ toima cia kũrĩha nyũmba rũciũ rwake nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ kĩrĩro gĩũkaga ũtukũ rũcinĩ gĩkeno gĩgoka rĩu ndaria gĩkeno tondũ nĩ kwarĩkia gũthererũka nĩ twarũga mũthenya we Ngai ũrathimanaga rathima andũ aya we Ngai ũhingagia ciĩranĩro hingĩria andũ aya we Ngai ũringũraga mĩrango hingũrĩra andũ aya na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩnenehe nayo bendera yaku ĩtuĩke ya kũrirũka we Ngai wa kĩgongona ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Kameme ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa timu ĩno ya kĩgoco tokoretwo nĩ Martini wa Janet hamwe na timu yothe Ngai witũ marathime nĩ tondũ wa kanya gaka na nĩ tondũ wa gũkorwo mena mweke wa ndungata Ngai witũ aramia kĩoneki gĩkĩ no tũme maũndũ maya matuĩke maũhotani nginya mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ ndakwambararia na gũtĩĩa nĩ tondũ wa igongona rĩa kũrĩa gĩtwe mwena wa Gatũndũ North rĩrĩa tũkaruta Sunday aingĩ makohorwo aingĩ makahonoka na aingĩ makona Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wanjĩtire ndũrĩ wanyima mũgambo wa kwaragĩria andũ aku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho amen amen thank you mutumishi twakena cokera namba ya thimu mũndũ ũngĩenda kũnyita 0724 724 111 no ngĩigua nĩ ũkwenda gũtũcerera kanitha-inĩ ũkũingĩra ngari cia gũthiĩ Kiambu town ũthiĩ umĩre cukuru-inĩ ĩtagwo KIST opposite hau no ngĩũria mũndũ wa nduthi kanitha wa Kamũtĩ-inĩ ũkũrehwo hau nginya nĩ ciana kanitha wa Kamũtĩ-inĩ kũu tũkoragwo na gĩthomo mũthenya wa Friday kĩa huduma naguo mũthenya wa Sunday tũkoragwo na ibada karibu sana ũke tuone Ngai na kĩrathimo kĩa Jehova 0724 724 111 asante na hena ngeithi imwe tu iha tageithania cia mũndũ gwĩtwo Toni geithania watos moto Sami atira kũgeithia we Toni Toni atira ũgeithia Martin thank you my brother with Toni wa Tos Motos my brother nake mami tu nakomaga ekũrĩa mwena wa Njĩrĩrĩ ingĩaga rĩu ingĩkinya na Njĩrĩ nĩ wona ndũnangeithia na ndinakoma tageithia maitũ etagwo nyina Mwangiza Kayo nyina wa Mwangiza Kayo ma andũ aingĩ mamũĩ kũrĩa mwena wa Njĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Mathĩra na wageithio TV-inĩ kũu ũguo mũtumia ũcio nĩ wagũrwo etagwo wa Nyambu Ngai witũ romũrathima na my brother Ngai witũ na hamwe na family itũ yothe Jehova aromeka wega na mũtumia wakwa na ciana ciakwa Ngai witũ aromeka wega na kanitha wothe wa Kamũtĩ-inĩ ona arĩa matũthikagĩrĩria mabũrũri ma nanja amina twakena na ithuĩ nĩ gũtũcerera rĩu twĩna mũthenya wa Sunday Ngai witũ atũkinyanĩria na igongona rĩa gĩtwe Ngai nĩ agatũtongoria ndarĩkia crusade nayo harĩa Rũirũ kanitha wa Wonders Tabernacle twarĩkia kũgocarĩ na nĩ ngambata hau nĩgetha tũnyitanĩre igongona rĩmwe rĩrĩ rĩa ndungata ĩno ĩgwĩtwo Paul ndungata ĩno kĩrĩa ĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ Martin ũngĩaga gwatiga nĩkĩo kĩratũma wone wĩtĩte andũ aya haha ũguo nĩgetha mũkorwo atĩ nĩ mũrakũra hamwe tondũ mũndũ ũkũraga na mũndũ nĩ athiaga kũraya rĩu no nginya ngũre na ndungata ta ici nĩgetha ũtungatarĩ ũgĩe hinya rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njite ndungata ĩno ngauga nĩ tũgũthiĩ tũmomore mĩthingi tondũ ũguo noguo nani ndagĩkirwo kĩu nĩkĩo kĩhoto na kĩu nĩkĩo kĩhoto Ngai arokũrathima na wonania mbica njega mũnyitĩrĩre na mũnengere kĩgongona onake agatungate that is true yes amina thank you on behalf ya timu ĩno yothe arĩa matũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre mũndũ ũgwĩtwo Sam Key mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Base Niko asante sana mũndũ ũgwĩtwo Sami Wandarama mwangi ũmũthĩ nĩ ahanirie ũguo Sami Wandarama thank you very much nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega my producer my director cameraman Ngai no mũrathima good job na tuonana mũthenya wa Sunday Ngai witũ atũhotithia Ngai ndake mwĩke maũndũ mega amen hĩndĩ ĩmwe here buruga atĩrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no wagere njĩra o yothe na gũtira makania njogu gũtira makania eterera Ngai o ũkirĩrĩirie ũtegũthangania niyo kana mũndũ wetwekera Kurugaine ekwenda nyogwa ni jere beri gitene komora ekurugaine gaine toma yani zere ine zitawa bauru imore nyama nikira vimo yakwa
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Jumamothi no tariki 12 mwago wa Senator Kege uratuikania ginya joint hakuhi nawe Kiambu Town magakorwo vaccine Kirigiti Town ne Millennium Leba na Outsider Riabai Town maigire Gamao Inn Tinganga Town maigire Christmas Inn na Embassy Bar Duberi maigire Sweet Memory na Holiday Moisho makorona after party Korea Villagers Duberi yumĩria imwe ira fuici hakuhĩ na kwanyu na wakorwo wĩna njohi ya Senator Keg metha-inĩ ũgatugwo nengĩ. Senator Keg, bia poa, bei safi. Njohi ndĩkĩrĩrio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgũtari mwĩrĩ wako. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Rĩbororo nĩ ta ibuku, rĩtwo nĩ mũmbi. Mugithi wa Kameme TV. Wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa monai. Haha nĩo tũratwara twakũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndarĩ. Kana gwako kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihũa. Rwĩmbo tũgakũnengeria rĩo wetia na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia Mugithi. Wangathie mwana nĩ kũmoza. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia. Mugithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Ũgĩtirabwo nĩ
Wajiro wa waya tugakunyita ugeni guku gwa Kameme TV na DJ Karim na request yaku tuthaka emwe kwa emwe haria tugaga lazima kashike machete okere tuonana nogeganithia Omthenya wa Jumamothi cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 kwinya mahende tuigwe mahende magambaka guku gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ mami ndikandwariria ndikonaga mena mani ngaita maithori Jumamothi no tariki 12 mwago wa Senator Kege uratuikania ginya joint hakuhe nawe Kiambu Town magakorwo vaccine Kirigiti Town ne Millennium Leba na Outsider Liapai Town maigire Gamao Inn Tinganga Town maigire Christmas Inn na Embassy Bar Duberi maigire Sweet Memory na Holiday Moisho makorona after party Korea Villagers Duberi yumĩrie ĩmwe irabu icio hakuhĩ na kwanyu na wakorwo wĩna njohi ya Senator Keg metha-inĩ ũgatugwo na ĩngĩ Senator Keg bia poa bei safi njohi ndĩkĩrĩrio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgũtari mwĩrĩ waku. I mean, the place that you go to escape the realities, that we all have. I mean, what do you say to the rest of the world tonight about that? I mean, we've always had the same problems that everybody else has had, and it's been a marvelous marketing machine that has turned Hawaii, into this tourist paradise that people keep coming and, wanting to visit. And it's wonderful. We love visitors. We love interacting and having people come and visit. We just had visitors this past week, and it was marvelous getting a chance to share, this island with them. But unfortunately, we've had too many. And this is the same story that we've seen, this summer in Europe, too, where Venice has been overwhelmed, where so many tourist sites, you just can't move around. And this is the problem that Hawaii, during COVID, everybody disappeared. And so we got to discover, how special and how quiet and how beautiful Hawaii can be. But Hawaii is going to get close to 10 million visitors this year, and we just cannot sustain that. It's just something that's had too great an impact, on our tiny little islands. Yeah, talking about visitors, I remember visiting you and your wife Meredith in New York City right after the 9/11 attacks, and I remember, how the shock in the city then was palpable. I don't want to compare that to what has happened here on Maui, but this shock, I mean, what is the shock like there where you are? Is it a feeling that something has happened and things will never be the same again? It is one of those things that, just like you, I did think it, but I just don't feel comfortable saying that, obviously, just to compare the scale. But when you consider, how large New York City is, how large, and how small, our island is, that this is one of those things that, is just, it's hard to figure out. Maui has always avoided, a lot of the bigger disasters that have happened here on the Big Island. And it's just something that, if this place where it can happen, that was the same thing that happened with New York, is that, it can happen here. And this is the part that, Hawaii is dealing with right now, is it happened here. And that's just this shock, that we're trying to figure out. Yeah, and I know everyone's still in shock. Maybe we can find some, silver lining in all of this. What would a possible happy ending, in your opinion, what would it look like coming from this tragedy? I'm in the same boat as you are, Brent. We're looking, at this point is that, we know that when things happen, that there are, an opportunity to reset. And one is I would like us to, reset our relationship when it comes to tourism. But number two, and most importantly, is that we need to find a better way to house people here in Hawaii. We've had a huge problem with people not being able to remain in the state because they can't afford the cost of living. And it's something that, if something, along this scale
deal happens, that maybe it'll help reset the real estate market, but then it'll also give an impetus, for people to really dig in on some of the more innovative, plans, the housing issues that people have found solutions to, but we just need to have the opportunity to implement them here. Yeah, well, I'm sure everyone around the world is wishing you and everyone on Hawaii, especially Maui, all the best. Maybe there will be a silver lining to be found. Journalist Nathaniel Naka, we appreciate you taking the time to talk with us tonight. It's good seeing you. Thank you. Good seeing you. Thank you. Good seeing you too. Mahalo. Aloha. The generals in Niger who carried out a coup against their own president 2 weeks ago apparently have an admirer in one Yevgeny Prigozhin. The head of Russia's Wagner mercenary group has welcomed the coup. Wagner has long been active in the Sahel region of Africa, where Niger is located, and Prigozhin is known for his own unorthodox attempts at changing power. In June, he briefly led a revolt against the Russian military leadership. He and his Wagner forces are now reportedly in Belarus. There are numerous rumors about where and what they are planning to do next. Wagner Group mercenaries training Belarusian military personnel just last month. Belarus's Ministry of Defense released the footage which claims to show the group who were allowed to set up camp in the country by leader Alexander Lukashenko. That came as a result of a deal he brokered in June that put an end to a revolt against his close ally, Russian President Vladimir Putin, by Wagner mercenaries. It was launched by their leader, Yevgeny Prigozhin. Lukashenko has appeared to welcome Wagner mercenaries being in his country. Wagner are helping us for free, even though they're mercenaries who fought and worked everywhere for money. To be honest, I want to keep them as a unit here. They're real fighters who've been through a war. The Wagner mercenaries appeared to be setting up a base in Belarus. These satellite images from June purportedly show a military facility under construction, not far from the capital Minsk. But now, just weeks later, there are unconfirmed reports that a majority of the mercenaries have been kicked out of Belarus by the country's leader, Alexander Lukashenko. Well, I'm joined now by Katarina Stepanenko, Russia analyst at the Institute for the Study of War. She joins us now from Washington, D.C. It's good to have you with us. It was your organization which reported the latest on the potential movements of these Wagner fighters. We know it's very, very difficult to verify reports like this. Tell us, how do you know this, and what more can you tell us? Yes, of course. The information that we've observed came from Kremlin insider sources. So obviously we cannot verify their full legitimacy. However, these sources in the past have been credible when reporting on situation with Russian security forces. It is, like I've said, the evidence is the insider sources stated that around 400 to 500 Wagner personnel is moving to Krasnodar Krai, so it's not the entirety of the constituency in Belarus. I also want to preface that the recently obtained satellite imagery shows that there is an increase in military equipment in the Tsel Osipovich base in Belarus, which might suggest that Wagner is still continuing their operations in Belarus at this time and might have even increased their presence. So what about the report that the Belarusian leader Alexander Lukashenko saying that he doesn't want to finance the Wagner group? Are we seeing there a rift opening up between him and Russian President Vladimir Putin? That was also a claim by one of the Kremlin insider sources who has been connected to Russian security forces. It's interesting to the extent of which Lukashenko has been integrated into kind of solving the Kremlin's issues on the ground. And so Lukashenko's presence in this deal, was an inherent slap to Putin when it was first brokered.
The dissolution of this negotiation, if that actually happens, might have some implications on just Putin's ability to assert power and decisively solve issues that happen internally within Russia. Yeah. So if Wagner in Russia, Wagner in Belarus, why does it matter, or why is it so important to know where Wagner mercenaries are stationed and located? Because it's a demonstration of Putin's ability to resolve issues that arise for his regime. Obviously, having 13,000 militants that have previously staged an armed rebellion in Russia or in Belarus poses some sort of a threat for Putin's regime. So the whereabouts of this group of forces that is reportedly being deprived of some of the opportunities in Africa and the Middle East and being upset with, for example, the Kremlin could be a bad sign for Putin. I think what we're observing now is Putin continues his efforts to prioritize the destruction of Prigozhin as an individual, as a figure within Russia, more so than actually figuring out what Wagner personnel is going to do next. You know, since Wagner's short-lived rebellion in June, allegedly against the leadership of the Russian military, what can we say the relationship is between Wagner and Russia's various security interests around the world? You know, there were reports in the past week or so that there may be Wagner forces in Niger, which just experienced another coup. I think that there's two currents that are ongoing. The first current is Defense Minister Sergei Shoigu, who has reportedly been trying to limit Wagner's operations abroad. Essentially, his goal, it seems to be, to replace Wagner personnel operating in Africa and the Middle East with other personnel from other private military companies affiliated with the Russian Ministry of Defense. So right now, it's really unclear, and it looks like the Kremlin doesn't have a set goal and a set strategy for integrating Wagner personnel, both in their domestic operations as well as international operations, and furthermore in Ukraine. Katarina Stepanenko, we appreciate your time and your insight tonight. Thank you. Thank you so much. The story of a suspected spy working for Russia in the German military has raised serious questions and concerns here in Germany. The suspect has access through his work, or had access rather, to sensitive details about weapons systems. Now, he was arrested on Wednesday in what Germany's defense minister, Boris Pistorius, is claiming to be a success for German intelligence. A suspected spy in the ranks of the German armed forces, working for Russia. The story has sounded alarm bells. The man arrested is Thomas H., an employee of the Bundeswehr Procurement Office, which handles sensitive details about weapons systems. He allegedly attempted to offer himself as an informant for Russia. Such allegations are rare, says German Justice Minister Marco Buschmann. This case is extremely exceptional, but we cannot turn a blind eye to such cases. We must be vigilant. In general, we're grateful for the enormous loyalty and exemplary performance of the members of the Bundeswehr. The suspect's initial email contact with Russian diplomats was immediately flagged by authorities, according to Der Spiegel. It's believed he intended sensitive information to be handed to Russian intelligence. That could include details of armaments projects. Technical information about weapons systems like F-35 fighter jets, which the German Air Force has ordered from the US, would certainly be of interest to Russian military intelligence. Russia has repeatedly focused its espionage activity on Germany, one of Ukraine's major arms suppliers. Last year, a senior foreign intelligence official was detained for leaking details to Moscow about a system monitoring Russian military tactics on the battlefront in Ukraine. Opposition politicians want a more public pushback against snooping by the Kremlin. We have to be much clearer, and I expect from our government much more outspoken statements
that Russia is leading a hybrid war against the German society, against societal cohesion, and trying to hollow out our willingness to support Ukraine and also our willingness to stop this war in time so that we contain Russia. Thomas H. now faces investigation by both military counterintelligence and the domestic intelligence service. While his arrest is a success for those tasked with preventing foreign espionage, questions will be asked about both Russia's objectives and the motives of those few in Germany's military who want to give sensitive secrets to Moscow. The strike in Hollywood. Writers are resuming negotiations with the studios today if they remain far apart, with revenue sharing being the biggest point of contention. Strike in March, strike in March, March in March, April in May, June in July. What the heck am I doing here? Let's do this. Actor Dan Garza and his puppet Jeff have joined the writers' strike, a strike that many here believe will stretch well into the fall, disrupting the new season on TV, dashing movie marketing campaigns, and creating more economic fallout as writers and studios remain far apart on most issues. Well, we'll be here forever, but at some point the studios have to, get serious. They have to stop talking about how much money they're making and pay. I mean, this doesn't just affect the writers and the performers. It affects everybody. Costumes and makeup and hair and our grips and our union folks, they're all not working too. And then all of the people who sell stuff, like all of the distribution people and all those, it affects everybody. The Writers' Union argues that series for streaming services tend to be shorter than shows made for TV. For writers, it means less work and smaller paychecks. On average, income for Hollywood writers is almost $70,000 a year, according to the Bureau of Labor Statistics. They demand increased compensation based on the success of streaming shows and limitations on the use of artificial intelligence. They fear AI could one day take over their part, creative writing. The studios have said they are prepared to discuss AI, but they've drawn a line on revenue sharing for streaming shows, leading to the standoff. Economists have estimated the financial toll, including lost compensation, at more than $3 billion. Sony, for instance, just announced that its profit will drop this year because of the ongoing strike. Well, talks are taking place. Does that mean the strike is already having some success? Here's DW's movie buff, Scott Roxborough. Well, yes, I would say that the fact that they are going back to the negotiating table suggests that the Writers Guild is starting to win its argument with the studios, and not that they've been beaten down or being sort of forced back to the negotiating table. There's been a huge amount of solidarity and support for this strike within the entertainment community, not least from the actors, who, of course, are also currently on strike. So that puts a lot of pressure on the studios to find a solution and to negotiate. That said, I think the two sides here are still miles apart in terms of demands. So while it is perhaps a good sign for the unions that there is a meeting happening today with the studios, I don't expect to see a solution anytime soon, but we could be seeing today the beginning of what eventually will be the end of these strikes. That was Scott Roxborough there reporting. Finally tonight, hip-hop. It is one of the most popular genres of music among young people, but hip-hop itself is moving into middle age, marking its 50th birthday today. Hip-hop, the forerunner to rap, was supposedly invented at a back-to-school party in New York's Bronx neighborhood on August 11th, 1973. The DJ spun the same record on 2 turntables, marking the first documented break beat. New York City has been marking the 50th anniversary of hip-hop with a series of events, including concerts. Hip-hop's genesis took place in poor, neglected neighborhoods. It still provides the soundtrack of social justice protests.
All right, the day is almost done. The conversation continues online. And remember, whatever happens between now and then, tomorrow is another day. Have a good weekend, everybody. Unearthing India's geothermal potential in the high mountains of the Himalayas. The hot springs in Pugar Valley could provide sustainable electricity. Could this pilot project pave a way to climate neutrality? Eco India. Next on DW. This is DW News Live. What's new? We'll tell you. We are happy that we are back home. What's the story? We have it. Getting a visa is more difficult than finding gold, really. What's it to you? They have dreams for here and beyond for their future. In-depth stories and issues that are being discussed across the continent. DW News Africa. In 60 minutes on DW. Bitcoin is great for investing. Everyone here just wants to get into Bitcoin. Bitcoin's digital gold, and we want it to stay here in Central and South America. They're known as Bitcoineros, digital gold diggers. Investors from all over are moving to Latin America in search of Bitcoin treasure. Nowhere is the cryptocurrency valued more highly than here. But for many, the frenzy ends in ruin. We were promised high-speed rail, but so far there's no sign of it. Bitcoin in Latin America starts August 18th on DW. Dig deeper and you will find the answers. No, but literally, if you dig deep enough in the right place, you might just find some coal or gold or something so important that it determines the energy future of this entire planet. Hello and welcome, I'm Sadhika Tiwari and you're watching Eco India. And in today's episode, we will find out more about mines, miners and sources of energy. We all know that pit mining reasons to why people put themselves through it. To ban pit mining might seem like the right thing to do, but to replace it with an alternate and viable source of livelihood is the real challenge. We have met women in Meghalaya who have reclaimed their land. The drive from the state capital Shillong towards the famous town of Cherrapunji is littered with rat hole mines. Residents of the area have depended on the mines for decades. Satellite images show how far they extend across the East Khasi, East Gentia and West Khasi hills. Geologist and Professor Devesh Walia has been researching coal mining here for more than 30 years. We are going towards the mine, which, although not active mine, but we are going towards the mine area. That's what you can see. There are 3-4 entrances are there. Unlike some of India's other coal-rich states like Chhattisgarh and Jharkhand, coal seams in Meghalaya are thin. It is more profitable for miners to dig narrow tunnels like these than remove the rocks above and put up pillars. Then they crawl in like a rat, literally on their hands and feet. That's where the name comes from. Phyllis Sayer used to be a coal miner. She recalls that people with smaller bodies were more sought after.
During coal mining, even the young kids were made to work as they could walk inside the narrow tunnels. But they didn't want to walk. They didn't want to do this job. Between 2015 and 17, when coal mines across India officially claimed more than 300 lives, rat hole mining especially was seen as a huge problem. In these unprotected conditions, up to 20 people reportedly died every year. They opted to do the work because mining was more lucrative than the other jobs available. The National Green Tribunal, which specializes in cases concerning the environment, banned coal mining in these hills. But the local government reintroduced it with some additional safety measures. However, enforcing these measures was difficult. The illegal practice continued, putting miners at risk, affecting rivers and the wider environment. If in the coal mine area, if the water is slightly acidic water comes, that also is pumped out and that also goes there. So without any remediation of that water, if they keep it in one pond, process it and then release it in the atmosphere, or say normal environment, it may be okay. But they do it unscientifically. So some people have sought to bring change, like Trinity Sayo. Here she is teaching 5th grade students about the planet. She's hoping to draw the farming community back to its roots and away from mining. She herself has always been a farmer. Now she's growing something special. Okay, this is lakadang turmeric. We are growing here, and it is the color. It is like this. It is orange color. It has 7+. Trinity People, they want to grow this lakadang turmeric, but I don't know, maybe the climate, the soil, it's different from another area. So when we are going to test, say like Tripura and then like Arunachal also, they have lakadang. But when we are going to test the curcumin, it doesn't have 7+. It has only 5 to 4. So that's why this is our lakadang turmeric is the best in the world. And it's that high curcumin content, the bright yellow compound, that makes the lakadang an expensive variety. It is known for its antioxidant and anti-inflammatory properties and can sell for up to 200 rupees, or almost 3 euros per kilogram in dry form. Compare that to about 60 rupees or less than €1 for other kinds of turmeric. In 2000, governments, the spice washed by hand, cut into thin slices and prepared for drying in a solar dehydrator. So this is the house we are going to grind the turmeric. This is the machines, how we grind the turmeric, and this is the small machine provide us through horticulture. The state horticulture department has provided support to the entire village. The indigenous community is matriarchal. Followed the practice, there'd be nothing left for the next generations. We would be taking away the livelihood from our future children because the coal mines destroy the soil and land, making it unfit for agriculture. After realizing that the water from the mines is hazardous, I switched to turmeric farming with Trinity's help. The lakadang, however, can be costly to cultivate, sometimes 3 times more expensive than other varieties. But by pushing for subsidies of up to 75%, organizing post-harvest machinery, and training women through self-help groups, Trinity has brought more than 1,000 women into the fold from over 60 villages in the region. And coal mining, then they re-farming the field. In 2018, the state government introduced a program called Mission Lakadang to further support farmers. India continues to be the world's largest producer of turmeric, with over 75% share. Some of them are a little difficult to understand, like geothermal energy. Where does it come from? How do we tap into it? Is it clean? Is it sustainable? Well, here's your answer to all of these questions and more. Our
Actually, no one in the world would have to freeze or do without electricity if we were to just use what's right under our feet, the extreme heat of the Earth's interior. The heat resides deep beneath the Earth's crust. Residual heat from the formation of the Earth 4.5 billion years ago. The deeper we drill, the hotter it gets, about 6,000 degrees Celsius in the Earth's core. So why not drill a hole and send heat up? At a depth of 4,000 meters, there's already water as hot as 160 degrees Celsius. The water remains liquid due to the high pressure, but can be converted into water vapor. It can drive a turbine, which then generates electricity. With the non-evaporated part, which is still around 90 degrees Celsius, buildings can be heated via a district heating network. Once the water has given off its heat, it is fed back into the rock layer from which it came via another pipe. This is called deep geothermal energy. But there are some difficulties. First of all, you have to find the right rock layer that will also conduct the groundwater. Chemicals are used for drilling, and, among other things, the pressure exerted on the rock layer during drilling can lead to landslides and even minor earthquakes. Fear of consequences such as landslides, environmental pollution and damage to houses has led to protests against geothermal projects around the world, often with success. So-called near-surface geothermal energy is less dangerous. In this case, drilling is only 400 meters deep. At that depth, the temperatures are only 10 degrees Celsius, which is enough to heat houses. The principle: through a heat exchanger, the geothermal energy is transferred to a refrigerant. Because the refrigerant has a very low boiling point, it evaporates. This steam is compressed in a compressor and transferred to the heating system in another heat exchanger, where it heats or cools. However, electricity